Waringithanirie mwana waku wendete mũno, na ndũrũme ya igongona nĩhonoke. Kĩnguĩra mehia makwa, ruo na mĩnyamaro, nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ona mũciari wakwa ndangetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũnyarara tonga na indo cia gũthira, tondũ rĩrĩa mehia mahatĩrĩirie, ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire, ngakaĩra Baba akĩnyamarũra. Kũrĩa muoyo wa mũndũ ngĩkĩgũrwo nake, kuona indo ciothe cia thĩ itingĩigana. Mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora, ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana. Ihinda kinya gwaku na wanyamũkĩra, ndũkahe ngarama ya ũhonokio wakwa. Aca ndũkandarĩra marĩa ndũmĩte wĩke, tondũ ndũranyenderia ũhonokio. Angĩ mahete thirĩ nĩmathũkagĩra, no nĩngũkena atĩ ndũnandũraga. Na nguona no wega tondũ ingĩgĩkũrĩha nakĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Kuona atĩ ndũngĩhakwo na indo cia gũthira, na ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte. Kĩhe ũthingu wa ngoro ndikaregwo nĩwe, wĩrirĩria gũgatũrania nawe. We mwega na mũthingu ndakũinamĩrĩra, nĩ tondũ wa wĩrutanĩria waku. Ona wĩru ũtheri waku nĩguo ngahonoka. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, ona weruteri waku nĩguo ngahonoka. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, baba ũkĩnjigue, umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Waringithanirie mwana waku wendete mũno, na ndũrũme ya igongona nĩhonoke. Ngĩnguĩra mehia makwa, ruo na mĩnyamaro, none mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ona mũciari wakwa ndangetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ndũmenye kũrĩa ũtariĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Thank you, thank you so much. Etagwo Philip Kemani, rũrĩtagwo amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ũguo nĩguo twambĩria mũcerere ũmũthĩ Monday, twambia twĩ rungu rwa metha gũthathaiya watheru thana ũtugi wake, tukamwĩra asante sana. Oh yes. Nĩngũnyarara tonga na indo cia gũthira, tondũ rĩrĩa mehia mahatĩrĩirie, ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire, ngakaĩra baba kĩnyamaro. Waza karibu sana na ntwambĩrĩria rĩu thaa inya ihandĩte wega na ndagĩka 47 arĩ mũciĩ wa tugino tana Inoro FM gĩthani kĩa mcĩrĩrĩ nĩ Monday ya tarĩki 19 mweri wa gatano mwaka ni wa 2025 harĩa hothe ũrĩ. Good morning to you, wĩ mwega wa matha, mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Rĩu mathaa matatũ ma kũmatha na gũthũkũma nĩ mambĩrĩria, nĩ kuma thaa ici akinya thaa 7 cia mĩaraho, mũthenya mwerũ, kiumia kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ngwĩraga rĩrĩa wakĩra wa mathaa, wakora wĩna hinya wa kũroka, wakora wĩna hinya nginya kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ti kawaida na ti gũthinga, ici nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Kwanyu kũhana atĩa wa matha kuma itigana mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo? Tũkehoka atĩ Sunday yaku ĩrarĩ njega, ũmũthĩ arĩ Monday, tũkehoka kũrara thayũ, wokĩra thayũ na nĩ ũrokire kũmatha itianagwo na ithanya ici narĩ korwo wacimatha wacimatha ũcione, waciona irũmie moko, ũciarũmia moko, nake Ngai agũteithie gũciramata. Rĩu karibu karibu sana, thiĩ kũndũ ta Facebook amwe nacio twĩ live, page itũ ĩtagwo Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok nĩ Inoro FM, na kuo Instagram InoroFM_official. Nĩ ũndũ wa SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ 22989, atwarie mwena ũcio, reke tũmenye we, how is your Monday morning? Njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ndĩ mwega, ngendwo ngamenyererwo, ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka nĩ ũndũ wa mcerere. Amen, amen. Na niĩ ngetwo Kamonde. Good morning, Wakarende. Good morning, my brother. Eh, how are you? Very fine, thank How was you. your weekend? Amazingly beautiful. Awesome. Ona itũ ĩrarĩ amazingly beautiful na tũtirĩ na maũndũ moru na gũtirĩ no ũmwe tũkorete wa ngahĩha. Niĩ ndaugaga Philip Kemani nĩ itherũ akorwo narĩo. Akiuga atĩa? Akiuga nĩ ekũnyarara ũtonga na indo cia gũthira. Ngai, niĩ ndaugaga nĩ itherũ akorwo na ndiugaga akorwo serious. Ngai akiuga atĩ nĩ ngũnyarara ũtonga na indo cia gũthira. Nĩ acinyaraire ũndũ angĩraga 1 million. Ta imagine. Acinyararĩte biũ, kũnyarara indo cia gũthira mirioni. Mirioni. Ng'ima akanyarara mirioni ng'ima. Mirioni. Kaĩ Philip Kemani ataramenya kĩrĩa mbeca igũra? Ah. Mirioni ng'ima wakarĩte. Ĩgwĩre mirioni ng'ima na ndĩrarengwo nginya taxi. Na ti ndagatie atĩ arĩhage kahora kahora, ti atĩ arĩhage atĩ twakũne. Tithire. Ĩtithire twakũnyitĩrĩra tondũ wa ũgima waku. Nĩ kũrarĩ rĩrĩ marorwo ũrĩa mwega, marorwo akũrinũ, mathũri makũrinũ. Twamaigĩrĩra. Koneka kwĩ woire ũmwe wĩna nyoka kũgũrũ watu. Marora he ũngĩ mũkũrinũ bado warorirwo wega, akĩoneka nĩ ahenanĩtie, nĩ mũrwaru, akĩrĩa nginya cia mũrimũ, agĩthiĩ thibitarĩ atarĩ mũrwaru, by the way. Magĩthiĩ magĩkĩrora ũngĩ, aini nĩ mararoretwo, aini aingĩ mũno, angĩ makoneka manathũkia kwene, angĩ manoneka manaruta kĩremba makamba kũheo kĩndũ mũratina, angĩ makoneka mena maũndũ maingĩ mũno mũno. Maraci go out. Mũndũ ũrĩa wĩ mĩgendere mĩega, Philip Kemani mũndũ ũrĩa mũhonoku na mana kĩhoto, atĩ akĩina kĩgoco, mĩtugo yake, mĩgendere yake yothe Nĩ mĩega. ĩronania Jesu, nĩ Philip Kemani. Marora Philip Kemani. Na andũ othe maretĩkanĩria. Marauga rĩu tũrenda Philip Kemani arorwo na ritho rĩa tha, mirioni ng'ima ĩyo anengerwo ta kũmũ appreciate ta ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩtarĩ yathahia na maũndũ ma mũhuro wa riũa. Philip Kemani gwacario andũ arĩa manatunyana ndanoneka, gwacemania arĩa manaharagania mĩciĩ ene ndanoneka, arĩa manatiganĩria atumia ao ndanoneka hau, arĩa manathiĩ online makahothithia makaiya ndanoneka hau. Aroneka ĩno nĩ ndungata njega arĩa njega. Magĩte ciana nja makĩrũgaga Ndanoneka. Arĩa manekĩra kĩnyatha hwainĩ magathiĩ mũgithi ndanoneka, ndanoneka. Kũrathiĩ kanengerwo 1 million. Ah, ah, ĩracokanĩrio kũrũria rĩ, areciria rĩu nĩ ihinda rĩu rĩa rĩrĩ rĩa kũrũria. Rĩa kũrũria. Na kũrũria na Kĩmani. Na kũrũria na Kĩmani. Little did he know, Kĩmani arandĩka, Akauga. Nĩ ndakena nĩ ũguo mũranjagũrĩte, but sitaki. Thank you. Ndirenda, nĩ mwega nĩ ũguo mũranjikĩirie kura na mũgĩikia kura, no ndĩronaga na nĩ ndĩretagĩrĩra no ngũhotana, no hei acio angĩ. I have a name to protect. And the fans to protect. Niĩ ndĩrauga atĩrĩ, onokorwo ndĩ mũthingu rĩ, niĩ ndĩ Kamonde. Niĩ nĩ angerie. Tondũ mirioni ĩyo ĩkĩrĩ oho wa Niĩ ona karĩndĩ. gacwani ona G50. Ona igĩrĩ ona Nĩ ona igĩrĩ rĩ, ona matano matarĩ mathirĩ wakarĩ. Ngai niĩ arangũragia atĩrĩrĩ, korwo nĩ gĩkonyo rĩatwĩre atĩrĩrĩ, korwo nĩwe rĩ, tuge nĩwe wacagũrwo na hena rĩtwa arenda gũ protect, na hena family arenda gũ protect, na hena indo nyingĩ arenda gũ protect, Milioni. No anyarare ũtonga na indo cia gũthira ta Philip Kemani. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramenyire andũ nĩ mainaga ũrĩa Ona moĩ. Ona to Philip, nona rĩu ũngĩoya haya hangĩ othe akĩgoco. Nginya wapendulu, wapendulu onake rĩ. Oya ngaroya. Wapendulu kwanja nĩ araca. Ndũcarie mbeni gĩtha mpendo. Tenekera kĩra karangu, rekera karangu hau. Oya Sir James. Ndwecaja. Ndũcarie mũigai. Rekera kĩgia wa Esther kaita njĩra nĩ cũkũraya Nairobi nĩ nyarare ũtonga. Na indo cia gũthira, ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte. Kĩhe ũthingu wa ngoro, ndikaregwo nĩwe wĩrirĩria. Thaa inya tigĩtie ndagĩka 47, mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM, tugane gĩthaa kĩa mcerere. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ ngetwo Kamonde. Silent listener, good morning. Wewe Facebook, good morning. Wewe ikarĩte matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka, good morning. Thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ, angĩkorwo wĩ thoko-inĩ ũkĩgũra kana ũgĩthogora, na kana ũkĩendia na wĩ thĩinĩ wa Inoro onawe, good morning to you. Tũkenaga sana twamenya twĩna mũrata tũratwarana nake. Yes. Rĩu tũrie gĩkonyo rĩa atĩrĩrĩ, korwo nĩ we rĩ, 1 million nĩ yoka haha, erwo acagũre indo cia gũthira kana muoyo wa tene na tene kana maũndũ ma gũkũ thĩ, oka rĩ, rĩrĩa tu oka nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩu, nĩguo oka nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndinamuona ndarora andũ arĩa korwo kũraroragwo andũ arĩa mangĩcagũrwo na ndingĩragwĩrĩire hau, ndingĩagoka ũndũ ingĩcukĩrwo, ndingĩagoka ũndũ ingĩcukĩrwo. Eman Wakarĩndĩ. Kush, Eman Kush. Oi. Na man kushi ndangĩona 1 million. Ĩ tondũ by the way no mũini. Ĩ ma ĩ wa Janet. Anjĩra wa Janet. Ojanet no arage. Oi. Nĩ kũ ndangĩ ona kũneo nĩ kuo atangĩneo. Kũrega ndangĩrega no ndangĩonerwo 1 million. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ndagĩtio tũmaũndũ. Tondũ no nona wa Nineve. No ararĩra. Ndagũkaĩra Jehova nĩ mwĩia mũnyamarĩki, tondũ matha maku nĩ maingĩ, ndũyũaga kũrakara. Ũthambie na mũthubi waku nĩgetha njerũ ĩyo taira tuco tuothe ngoro-inĩ yakwa nĩtĩra wĩra ũngĩ mwerũ. We mwehi wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikaya kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Nĩkũrora ndũrĩire kanua-inĩ gakuorota ngaita, ndũkae kũndua thĩ Jehova atĩ nyume kanua gaku. Kũngĩkinya nĩ kũndũithia ũroke njokagia mũciĩ, nĩ ũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre ũthiũ waku. We mwehi wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Ũngĩnyingata atĩ nĩguo Mũrungu we ndũkanyone, ũkũbuĩria ingĩbuĩria ningĩ micĩrĩre oro ta itu, njũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo ona ningĩ ndegwo nĩ thĩ. Ndũkahithĩre ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone. We mwehi wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame, ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti, tondũ we mũrigiti mwega. Ngoro na cia mwĩrĩ we Ngai wakwa. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Njikarĩte gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mathĩna na magerio, ndindaga nyũmba ndĩhingĩire nĩ kwaga gwa kũgerera. Kĩnyorori kĩrĩa ngereire nĩ kĩrĩa kĩarĩ na hana, thondeka njĩra ya kũrĩra ndigathirĩre ũndũ-inĩ ũyũ. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Mana ũndeithie kũrũgama ciĩranĩro-inĩ Jehova, Shaitani arenda gũthũngũthia ngoro yakwa o ta ngano. Ndirĩ na ũngĩ wa kũndeithia na ndirĩ na hinya Mwathani, ũndũrĩra ngoro Jehova mĩcokie ciĩranĩro-inĩ. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Etagwo Sami Irongoro, rwetagwo mwei wa gĩthima. Nayo thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 21 mũciĩ wa tugina tene Inoro FM thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mzĩrĩrĩ akĩrĩ mande. Twambe tũingate kĩndũ gĩtagwo Monday Blues na bado tũthiĩ na mbere na kũmatha. Tuga gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa kũmatha na nĩ either tũcione kana tũcione kwaga tũtiũĩ nĩ ta kĩ ithuĩ ona kũhotwo tũtakiũĩ nĩ ta kĩ, na tondũ nĩ gĩthaa kĩa mzĩrĩrĩ hena andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo John Shikigwa, mama Ketarajia amekusalimia sana. Salimika sana. Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ akũgeithia. Ndageithĩka sana. Johana Waititũ mwene kĩnarĩ kwa Edward ya mĩtamboni. Ndageithĩka sana. PK wa Msoe kũndũ gwĩtagwo Huruma gwa Chief mũtambo-inĩ. Ndageithĩka sana. Honorable Safina Kenya Njui na Kariuki Mũcovi wa Gathambe, mwĩtagwo Gakonyi Kawajeni Kĩaro tarako ndani tena sana. Nĩ ndageithĩka sana. Na mwĩtagwo Steve Techa na Esther Karanja wa Ruiru kwa Kairo, Helen ma Ignatius wamekusalimia. Nĩ ndageithĩka sana. Marauga me thĩinĩ wa mzĩrĩrĩ wega ta wega. Ĩĩ. Ndĩrona mwĩtagwo Esther Du hau. Ĩĩ, haha. Waithĩra Njoroge generator. Ona Rasta Garo. Esther Thathika na Rasta Gala ndamuona. Ĩĩ. Jenga Wafua na MC Zani Matata nimemuona sana. Ĩĩ. Olivia Kefaza onake ndamuona thĩinĩ wa live ya Ĩĩ. Inoro FM. Othe me gũkũ na Njeri Njoroge. Ĩĩ. Ĩĩ, othe matirĩ na ũru. Niĩ nĩ kũrĩ na andũ itakohera mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe onokorwo Ngai augire tuhanagĩre maita 7 maita 77. Saturday hutia mũndũ twathomaga ũhoro wa forgiving. Niĩ ndingĩ hena andũ nĩ ndamũthikĩrĩirie. Na tukirwo twagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra maita 70 times 7 490 times in Ona a day. ndirarega no he mũndũ ũngĩigua ũiguaga nginya ũmũthĩ atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa gwĩkire rĩ ndũngĩriganĩrwo. Tũrĩ anini rĩ andũ gwitũ gĩcagi nĩ mamenyete atĩrĩrĩ bamĩrĩ ya Kamonde, bamĩrĩ ya Kamonde thĩna wao mũnene nĩ irio, nĩ kũrĩa. Rĩu nĩ mamenye, rĩu matĩkĩte advantage, matũherithagĩria irio. No nĩ maramenyaga thĩna witũ wothe nĩ mwendete irio Irio na na gũtirĩ. mũtirĩ. Ithuĩ kuma mũthe appetite ĩrĩa twarĩ nayo, Ĩĩ. appetite na tũtiarĩ. Na nĩguo gũthiaga kũrĩa gũtarĩ irio rĩ nĩkuo andũ mahũtaga. By the way, mũndũ ena mbia mũhuko ndahũtaga. See. Mũndũ ena mbia mũhuko Ona nduonaga kanyama fry ge gathaka Ah. no korwo ndũrĩ ona mũndũ ona teni. kĩhĩ kĩna ngumu ũkarigwo kĩaruta kũ. Tarĩ kĩama, tarĩ kĩama kĩa ringa. Na nĩ ngumu. Ũkona ta ũngĩhurithania maita. Tongĩgĩtunya. Nĩ ma by the way. Rĩu rĩ Aha. andũ gwitũ monaga ithuĩ nĩ nĩ thĩna rĩrĩa mamenyire weakness itũ nĩ irio nĩguo matũherithagia. For example, he mũtumia hena kũndũ twathiaga ithuĩ twathiaga maomboreci nĩkuo twagunĩkagĩra. Macakaya gũcaria gatheri. Nĩkuo twarĩaga gakima na rĩngĩ mami nĩ anjĩraga wathiĩ kũu rĩ mwarĩa rĩ menya ũrĩa ũgũikia ngima mũhu Mũhuko ũrehe. Ni na arĩa aya angĩ marĩaga matekũhota gũkinya maomboreci. Ĩĩ. Rĩu he maomboreci twathire. Niĩ rĩ, ngĩikara kũu njetereire ũguo mami ndakĩrĩ riko, to arahang'anie nĩgetha harĩa kuona kamweke rĩ. Oh, mami wanyu e maomborezi-inĩ macio nake? Ĩni. So nyarabanga ũrĩa kũmũkuĩra kanyamũ. Amenye ũrĩa kũndehera ngima na niĩ Nawe. ndambe ndĩmĩguthũkie. Ũbange arĩa. Ndĩmĩguthũkie, bange arĩa me mũciĩ, acoke ngĩre ĩngĩ ndĩmĩguthũkie. Athiaga thabarĩ ithatũ. Maomboreci matũteithagia mũno mũciĩ witũ, nĩkuo twarĩaga. He hĩndĩ twĩ maomboreci-inĩ rĩ, twetereire ihinda rĩa kũrĩa ngima rĩ, mũtu ũkĩiywo wa maomboreci. Ndimenyaga no no nĩ ndonire mũndũ ũmwe wa gĩcagi ena gakũnia, no rĩu kwarorwo rĩ, kwarorwo no ngĩiya. Mũgĩtĩra. Kwarorwo no ngĩiya mũtu macaka-inĩ mothe ma mami wa Kamonde. Tira mũndũ ũngĩ no nyina ya Kamonde. Kwarorirwo nũ ũngĩkorwo agĩthĩnio nĩ irio, nĩa mangĩkorwo matinoka gũcakaya, mokire kũhang'a. Na nĩ waiyĩte? Aca. Wĩna ma? Mati mami ona tũtiarĩire au ũramenya nginya ĩno hĩu na rĩu mũtu ĩno hĩu tũtiarekirwo tũrĩe. Nĩyo kuma mwathiĩte na mũrũguo tũtiarekirwo nginya tũcakae. Atĩ mwairwo. Ithuĩ twanyitithanagia indo igĩrĩ, gũcakaya na kũhũna. Maũndũ macio merĩ tũtiatiganaga namo. Nĩ ma nĩ tũramenya nĩ mũkuĩrĩirwo, no rĩu rĩ, irĩaga ona mbugi kũrĩa ona ũgwati. Onokorwo no gũcakaya rĩ, nĩ ndathiaga ngahiũka na ngima, mami akahiũka na yake, okorwo he my sister ũkire akahiũka na nĩgetha ona arĩ mzee arĩe. Nginya To mzee- mzae, nginya mzae ategemeire ngima ĩno Ĩni ya macakaya. Mabarasi matũgunaga mũno. Rĩu imagine mũtumia ũmwe akiuga atĩ angĩkorwo mũtu nĩ waiywo, Kamonde arorwo na mamu wao. Ũkĩingatwo. Tũtiarĩire na tũtiacakaire. Ndio nginya ĩno ya kũrĩra macakainĩ tũtiarĩire. Mũtumia ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ. Na harĩ mũkĩre kwa mũcakae, nginya gũcakae mũtiaheirwo Nginya chance. tũcakae. Ũcio ũngĩ nake rĩ, rĩu nĩ ndaneneha, rĩu ndĩ kĩndũ kra form one. Rĩu nĩ andũ arĩa ũtakohoera. Ũcio ũcio nĩ wambe, ũcio ndikamuohera na nĩ aranjigua, ndingĩmuohera. Ũngĩ rĩ, rĩu nĩ nda bado mathĩna no maingĩ, no ndarĩkia iti, ndathiĩ form 2, irio no iratũthĩnia. Ngĩthiĩ gĩbarũa kĩa mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Utumu. Utumu. Ĩ, Utumu. Utumu. Ĩ, nĩkuo twathiaga kũrĩmia. Rĩu mwene kĩbarũa atwĩrĩte atĩrĩrĩ, twĩna kandenge, mũthiĩ mũrĩmage, nĩ ndĩroka nai na ihenya. Na irio. Na irio oh, Na irio. Waigua irio rĩ, ũkamenya tũkũrĩma, tũkũrĩma. Egũtũne merĩ na tũrĩe tũhũne. Mume na irio na merĩ. Ĩ kũraihu tondũ twathiaga kilomita ta 20 magũrũ na icembe. Mũthiĩ mũrĩme, nake nĩ egũka baadaye oke na irio. Na irio. Ithuĩ tũkĩrĩma, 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 ĩkinyĩte kĩndũ 7:30 rĩ, hĩndĩ tũrorire gũkua ngoro, tũtirĩ gathimũ tũngĩmũria ũkinyĩte kũ. Na mũtirĩte. Tũkĩona okĩte harĩa, agĩtwanĩra, agĩtwĩra, "Ngai nĩ njũĩ mũrorete kũhurũka, ma nĩ kũhũta." Tũkĩmwĩra matũkũragia ũrĩ ũkarĩ. Agĩũka, agĩũka, agĩtwĩra, "Rĩu ikarai thĩ mũrĩe." Agĩcoka kĩondo-inĩ, akĩruta thani, agĩtũnengera. Akĩruta, no rĩ, kwanja wĩ mũhũtu wone thani Mwĩhoko. Na gũkua rĩu ũgathira biũ, rĩu no ahũta maita mana. Agĩtũrutĩra thani, agĩtũne mũndũ yake gĩciko, agĩtũne gĩkombe kĩrĩa tũkũnyuaga cai nakĩo. Ngĩcoka ngiuga atĩ aigua atĩrĩrĩ, "Ngai, ndingĩka ũguo." Atĩa? Ngĩmũria, "Nĩkĩ weka?" "Ciariganĩra metha-inĩ." Ciariganĩra, ciariganĩra, no aramenya nĩ kwe distance ciariganĩrwo nĩ irio metha-inĩ. Atũreheire thani biũ biũ, thani hatarĩ kĩndũ, atĩ ciariganĩra metha-inĩ na gĩcuku. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Kĩondo kĩu wendo kũigua nĩ thani theri ciĩho wa Elisa?" Etagwo wa Elisa. Elisa, ndũngĩigua kĩu kĩondo wa Elisa, ndũngĩigua kĩondo kĩu gĩtirĩ irio cia andũ arĩa ũrenda kũtua ciuma na ũritũ wa thani. Tũkĩmũ agĩtwĩra atĩrĩ, "Nĩ mũgũgĩthiĩ kũrĩra mũciĩ." Twakinya mũciĩ, nĩ arenda tũingĩre, to gũtiuma. Gũtiuma na irio. Gũtiuma. So nĩ kũmũhenia. Kũherithia Kamonde. Ah. Irio, niĩ ndamenyekete thĩna wakwa wothe Nonda. nĩ irio. Nonda. Ndathiĩ kwane ndamenyekaga ũti ona onokorwo ndĩ mũhonu, Nonda. mamenyaga no nda. Mũndũ Na nĩ nda. ma niĩ ndarĩ mũrĩi kũrĩa wakarĩndĩ kũrĩa. Ah, kũrĩa rĩ, ta kĩheo kĩa roho mũtheru, ndarĩaga ũru. Kũrĩa kũnina, niĩ ndiarĩaga kũhũna. Ndona kĩndũ ndarĩaga kũiga, kũrĩa kũnina, niĩ ndiarĩaga kũhũna, nĩ kũrĩa kũnina. Kaba ndĩcoka njikare hau njoywo ndorwo rĩrĩ. Tondũ nĩndamenya harĩa ikwagĩra. Rĩu ndo ndiramenya nũ ũgakua ũgakua rĩ rĩngĩ rĩ. Maũmbaraci marĩa meho ndamahũthagĩra wega. Kũrĩa tũraga no gũthebea. Nĩ kũrĩa kũrĩa no mcefe o mcefe o gĩcagi. Tondũ ndiramenya Ngai egwĩta ũ na ihenya. So mahoya mahoya maku marĩ Ngai. Ngai ĩta mũndũ. Pita na mmoja ni kule mimi. Tomo gũtarĩ macakaya mũtirahe. Mũtige cakae hũni. Ũgĩ mutare Inoro FM Inoro. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndũgetĩkĩre ruo rwa mũtwe, magego, mũgongo, icoka kana marũngo rũgũikarĩre. Panado nĩyo kĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panado Extra kana Panado Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ mũndũ wonaga ahanire gĩthĩi kĩongo tondũ mũnũko naguo nĩ ũkĩmũgũmĩire, na itũmi nĩ nyingĩ cia kũgĩa mũnũko. No nĩ atĩrĩrĩ, indo cia kũrigitana nĩguo irĩ nyingĩ rĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo juice ya ndimũ ona nginyanagia shampoos iria irĩ kuo rĩ, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũreka njuĩrĩ ĩtuĩkange hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na mũnũko. Mĩtumberie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Atia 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 mundu akĩoha andũ aitũ nĩ koĩ ũrĩa karĩina weikia mwaki-inĩ ũkũya ũrĩ wiki nawe temengera ndũkamake cingĩoha atia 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 mundu. Kiete andũ aitũ ngarigwo nĩ rĩa mũrenda atĩ ona mwĩ bara mwĩtuaga mwĩko wanyu maguta kana mbureki ndereba nĩ aku mwende atia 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 mundu atia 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 mundu. Kareke atia atia. Kairetu ngirethi cukuru nĩ agũthoma ti gũthaka na arutani na kũigĩrĩra raha ndũkae kũraiya ngingo gũkĩra cũcũ wa njoka atia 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 mundu atia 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 mundu. Funga maisha sana. Onawe kanda itũ ũrimũ nĩ ũgũtiga nĩ bangiri ũnyuaga kana nĩ warogirwo airĩtu nĩ aingĩ mũno ndũtige kũhanyahanya atia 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 mundu atia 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 mundu. Ũreke mũndũ we ũreke kĩhangaro. Mũndũ witũ ngũtare menya nĩ kũrĩ watho ũgĩka maũndũ maku wĩũge mũno sheria ndũkaneke mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo atia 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 mundu. Wow, Kalende. Hi darling. Hi love. Hi. Hi Chimbembe. Hi Chimbu. Sasa. I'm doing good, love. Ũthuri thai. Thai, Kirinyaga thai. Kĩrĩmbiro iro. Kirinyaga kĩrĩmbiro iro. Thai. Thai. Kĩrorũma nyambo. Nĩ hakĩo. Wa kĩama itũ. Wa kĩama. Wanyua. Wanyua. Nĩ ndanyua. Hey. How are you? Nimewamiss. Welcome. How was your weekend, Wakalende? Fantastic. That weekend yako. We spent time with Kamonde. Yes, we spent time with Kamonde. Nĩ mũramire weekend? Yes. Twarĩ nake gwa Katempa. Wĩka atĩa wakatempa? Kũrecord kũrecord hit song Yaũ. Yakwa. Ĩrairwo atĩa? Mwĩna rwĩmbo na Kamonde? Ĩĩ. So we nĩ wĩinaga? Nĩ ndĩramũficha. Nĩ gĩkonyore featuring. We nĩwe master? No nĩ arandĩkire. Kaha? No nĩ ndĩramũfichire. Mũraina atĩa? Nĩ mũtũhutĩrie? Aca, nĩ mũkũiya. Surprise. Nĩ mekũrũiya. Ona ngĩambĩtie gũbuatwo nĩ ngari thutha. My life is at least. Andũ nĩ marona there is something in Gĩkonyore. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rab Abu Santa Koramana Sampanta. One time. Ah. Getheria jeshi yothe ya Kambathi ona Bahati mairo 10 ona Arahũka. He mũtumia wa waitũ aragĩire kana aragetire one time wa irimũ. Aragetire atĩa? One time wa irimũ. Hey. Kaũndũ gaka nĩ kararĩa. Gasikio la kufa. Mara kabara. Andũ nĩ kĩĩ kĩrarĩa? Niĩ tondũ ndĩna kĩama gĩakwa kĩa rũhĩa kau ka one time nĩ karahũrire kĩama gĩakwa ndĩraigua kũregister kĩama kĩu na ndĩna gĩakwa. Kĩretwo OCPD. OCPD party. Ketwo DCP. DCP. Skiza ground. Skiza ground. DCP iramaanisha discipline. Discipline. Nĩ kĩa Ligiji. My good friend. Na namenya Ligiji arĩ DO. Na nĩ mũndũ ũkĩte wega. Na nĩ arathiĩ athiĩte wega. Na rĩu ndĩraiguire rumors ndĩ threat harĩ. Aya. Ndĩ threat. Nĩkĩ? Harĩ Gachagua. Nĩkĩ? Nĩ kĩama gĩaku? Rĩu ithuĩ ndiakwĩrire nĩaronire kĩama gĩakwa rĩ. Kĩa rũhĩa. Nokĩo kĩramũinainia. Aya. Tondũ nomenya Rigathi nĩahũranaga na njohi. Rĩu nĩ ndoire andũ arĩu. Ũkĩmacokanĩrĩria. Rĩu nĩ ndĩna kura. Ũkĩmacokanĩrĩria. Ngĩmacokanĩrĩria. Rĩu ũmenya angĩaga kũhe mbeca cia rambirambi anjĩre nĩ anjĩra pole. Ĩ angĩaga kũhe mbeca cia rambirambi. Njĩre arĩu mũthenya ũcio mũkanyua. Oya mũcumani, oya mũcumarĩ. Ĩ mahe mũcumarĩ. Metĩkĩre kũhe mũcumarĩ wega Rigathi. Tondũ wĩna arebi ta igana? Around 20,000 drunkard. Ngiri twendi nĩcio iratũma wĩtĩe. Nĩcio iramũhethire. Ĩyo atakĩrĩ. Ĩyo atakĩrĩ atakĩrĩ nginya constituency. Atakĩrĩ nginya wodi. Mine. Yes. Ndiga pride. Ũtakĩrĩ ũndũ ũhana. Ũramũthirete nĩ nakĩ? Ngiri twendi, 20,000 ona atakĩrĩ. Ndĩmũthirete na igana. Atakĩrĩ andũ atakĩrĩ nginya wodi. Acio nĩ a township. Ona kĩrĩa ũngĩka nĩ kwĩra andũ maregister mũrebi wothe aramenya nĩ mũrebi. Aregister na Amenye kwĩna kĩama kĩao. Rĩu rĩ, basi niĩ ndikiuge mũndũ aregister Rũhĩa party ngamũrĩha. Na ĩwe webs ũngĩthiĩ Chrome. Chrome nĩ njohi ĩngĩ. Ũngĩthiĩ Andombe. O download wandĩke Rũhĩa party. Atĩ ũngĩthiĩ Chrome. Wandĩke Chrome nĩ Nĩ kĩama kĩngĩ. Nĩ kĩama kĩngĩ. Gĩtigwo. Niĩ ndĩragathĩrĩria Rũhĩa. Ũthiĩ wandĩke hau ũguo he Chrome rĩ. Wandĩke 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 Rũhĩa. Wandĩke Rũhĩa party. Ũraregister na ngiri. Ũka withdraw 2,000. Seriously. Karende nĩ ũkũregister ũrĩa wĩ first lady. No niĩ ndĩna kĩama. Ena kĩama. Kĩama heni. Rĩu rĩ wa Karende rĩ. Yes. Nĩ ndagĩũka. Ĩ karibu. Rairũ. Wa kũrĩa. Ĩ. Nĩkĩeka? Rairũ ndũĩ thutha wa atuĩka mũici nĩ ararekirio. Ĩ. Naroka ranjĩra atĩrĩrĩ Gĩkonyo rĩ. Tondũ wĩ mũrata wakwa na ndanakũiya na ngagũcambia ĩ. Na tondũ ngũiyaga nĩ tondũ wa kwaga gũkũhoya rĩ, nĩ ndakũhoya 5,000. Nĩ ndĩrahetheirwo 5,000. Aya. Anja nĩ akanjokeria rĩrĩ, nĩ akanjokeria kwĩ ona Friday. Friday nĩ akũnjokeria Aca. Ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmũria Rairũ nĩ ũkũnengera mbeca ciakwa akĩnjĩra kũrĩa wĩkaga. Wow. Akĩnuma on air. Atĩ kũruma? On air. Harĩ handũ hena space, yani kwarĩ open air harĩ handũ Kũrumire on air. Ĩ. Akĩnuma. Ngĩmwĩra nawe reke gĩkwĩre Thairũ. Sangu tanipea. Sangu tanipea. Ngĩthiĩ Saimba. Ngĩprintithia mbica yake. Na ngĩandĩka mũganga. Na ngĩkĩra namba yake ya thimũ. Nguvu za kiume na andũ. Ngĩkĩra Thika Road yothe. Nginya kũrĩa gũtekĩragwo ibandĩko. Reke Thairũ ahũrĩrwo thimũ. Akĩragwo ĩ bibi yangu anapotea kwa sababu sina nguvu za kiume. Thairũ to gũthimũ arahũrĩrwo nĩ andũ. Akĩhũrĩra akĩnjĩra gĩkonyo nĩ njũĩ wekĩra poster ciakwa. Akĩnjikiria 2000. Akĩnjĩra ũthiĩ ũrute, ngĩmwĩra rĩu rĩ, ruta cia Thika Road. Akĩnjĩra kawĩkĩrĩte nginya kũ. Ngĩmwĩra imwe ciĩ Naikuru. Rĩu Thairũ rĩu andũmĩra 2000 kĩroko. Akwĩra? Rĩu atigia 1000. Rĩu ndĩrenda rĩu atũmĩra 1000 rĩ. Ũthiĩ. Rĩu ndute cia Marsabit. Ũciĩkĩrĩte. Ũthiĩte nginya Ndĩracianie na Satan na mũtu. So nginya waria aragia aragia. Bakataka baka nguvu za kiume. Nĩ Marsabit. Marsabit. Akahũrĩrwo. Ndĩ Marsabit tondũ wa kwaga maĩ rĩ. Mũndũ arang'ara akahũra thimũ. Rĩu Thairũ Thairũ nĩ celeb. Thimũ yake ndĩraingĩra. Ndĩkĩgamba airline busy. Airline busy. Akahũrĩrwo nĩ mũbaruhia. Ĩ mabaruhia. Makamwĩra bakakakabula. Ũcio makaka ingoho. Akahũrĩrwo nĩ mũikamba. Ngũtũma ii. Ũrĩrwo nĩ Mathai. Engala iyo koloma ii. Akora atangĩarĩha mbeca icio ciothe. Angĩahũrĩrwo ingĩathiĩ nginya China, ingĩanengera na ndege ya Gĩkomba. Ĩni. Ũthĩe paso. Rĩu cithiĩ cithiĩ nginya Ciĩkĩrwo na kamũtũ. Ĩ, cithiĩ cithiĩ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa China. Ĩ, akĩragwo mantako ya kũtũma ii. Cing'ona. Rĩu ũguo nĩguo rĩu kũrakĩhana. Atĩ rĩu Thairũ nĩakĩnja nĩakũnengera kĩ? Ngiri. Nĩakũnengera 1000. Mũrĩkanie. Ĩ. Ndacoka rĩu ndigũkĩhũragĩra kamũnda nĩgetha kĩroko andeithie. Kamũnda kawĩkĩrĩte skiza ĩrĩkũ? Nĩ thaa- Ti ya skiza na Citizen. Nĩ tũgwĩkĩra itũ. Hũrĩre thimũ ndaigua. Thank you for calling Kamonde. Did you know Kamonde means witchcraft? Ndarigwo Kamonde. Karimani Zagasha. Ati I thought you should know. Nĩ thaa 5. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ yũrĩtio kũgathĩka marĩtwa ma mĩthemba 50 ya ndawa cia mĩmera iria ciĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũkana wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ikundi cia gũtetera arĩmi kana ũrĩmi wa kĩmerera ciugĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia arĩmi hamwe na endia ndawa icio kũmenya nĩ irĩkũ hĩtũkie nĩ thirikari kũhũthĩka. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩwe waheanire mwerekera wa kũhotomia kwa ndawa icio na iria nyingĩ ciumaga mabũrũri-inĩ ma rũraya. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya ũrĩmi rungu rwa minista Mutahi Kagwe nĩ ĩthingatĩtwo gũcabithia marĩtwa ma ndawa iria thirikari ĩrĩga gwĩkĩra mũkana kwendio gũkũ bũrũri-inĩ kuma na ũgwati wacio harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, mahiũ oro hamwe na mĩmera. Kĩari Gacanja kuma gĩkundi gĩa Kenya Organic Agriculture and Roots Food na Alice Karanja wa gĩkundi gĩa gũthomithia arĩmi matũra-inĩ maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia arĩmi na endia gwĩthema ndawa icio. Ũndũ mũnene nĩ atĩ surveillance na kũgeria kũrora kũrora kana ndawa iria cigirĩtio cirĩ thoko-inĩ. Ta rĩu last year Pest Control Produce Board nĩ yanĩrĩire active ingredients 8 iria ciarĩ ci withdraw by 31st December 2024, no wathiĩ matuka-inĩ nĩ ũrakora ndawa icio bado nĩ cirendio thoko-inĩ na arĩmi nĩ maracigũra, ona arĩmi matiũĩ, ana agrovet amwe matiũĩ kana nĩ cia withdrawirwo. Koguo no tũrie thirikari mikakati ya kũ-ensure kwĩna surveillance na atĩ ona decision ya mĩkwo nĩ marahota kũbuatĩrĩra ndawa icio iria ciagĩrĩire gũtũmĩrwo itironekana matuka-inĩ na arĩmi matirahota gũcikinyĩra. Hiyo madhara ikiingia yaweza kuingia kwa maji, mchanga na kwa mimea ile tuko nayo. Hiyo ni kumaanisha kuwa ikiingia hapo kila mmea tukipanda itachukua hiyo madhara. Maugite wendia wa ndawa cina ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene bũrũri-inĩ, makĩnyita mbaru ikinya rĩa thirikari rĩtana rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ Ann Maina kuma gĩkundi kĩa ũrĩmi wa kĩmerera kĩa Bibo. Lakini tunauliza kwamba this 50 product ni gani, kwa sababu si tulipofanya petition yetu ya 2018 tulikuwa na 8 ingredients, products were over 300. Kwa hivyo kila mtu amekuwa akiuliza hizi products ni gani, zinatumika hapa, zimebaniwa kwa sababu ya shida kadhaa, zingine zinaleta ugonjwa wa saratani, zinaua our pollinators, bees, wanyama wa majini, zinaleta shida za uzazi. Kwa hivyo tunauliza ya kwamba serikali inafaa ikuje mbele ituambie ni products gani, ili tuweze kuendelea kufanya kazi yetu ya uhamishaji, ili tuwezeshe Wakenya kujua. Na rĩu tũgagĩkenera atĩ thirikari nĩ ĩroya makinya kweheria na gwetha alternatives. Nĩ macokete makoria arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia ũrĩmi itarathũkia mĩmera kana ũgima wa mwĩrĩ wa andũ kana mahiũ. Tusonge ama tu transition kutoka kilimo ambacho kinatumia madawa mengi na kilimo ambacho kinapunguza dependence. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Speaker bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi nĩ acakaĩte ũrĩa arutwo marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga basarĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya magavana na wabici ya mũthũrimu wa mathabu ma mũingĩ. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Ndia oigĩte gũtirĩ watho ũhotometie magavana kũheana basarĩ wodi-inĩ cia kaunti ciao. Orĩtie mũthũrimu wa bajeti Margaret Nyakang'o gũthengia marũa marĩa andĩkĩire magavana ma kũhotomia ũheani wa basarĩ icio. Na mũrũgamo wa speaker ũcio nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Kini nĩwe Godfrey Mũrĩmi. Njoke njũrie county control of budget, gũtirĩ watho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, a national rule which is prohibiting the county government from issuing bursaries. So just a memo from the control of budget itiagĩrĩirwo gũtigithia county itige kũheana bursary, tondũ tuonete impact ya bursary thĩinĩ wa gũkũ matũra-inĩ maitũ. Ũmũthĩ ciana nyingĩ ciĩ mũciĩ, ciana kuma kũrĩa mũrindũko, tondũ mwana ũrĩa tũrahe bursary nĩ wa Kenya, angĩheo nĩ MCA, aheo nĩ governor, aheo nĩ MP, aheo nginya nĩ senator, na aheo nginya nĩ women rep, kana aheo nginya nĩ president, nĩ mũciari wa Kenya tũrateithia. Tũtirihĩre Kiambu kũrĩa ndundu ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA parish-inĩ itiganĩte nĩ irikĩte macindano-inĩ ma o mwaka marĩa magucagĩrĩria kwaya cia arũme. Macindano maya mathaganĩirio kanitha-inĩ wa Kaspati kũrĩa Kiambu, makĩgucĩrĩria kwaya 8 kũrĩa kwaya ya arũme ya St Peters and Paul Parish ya Kiambu ĩraiyũkirie ũhotani. Parish ya Gaciĩ nĩyo ĩraiyũkirie namba 2, nayo parish ya Holy Family Mũgumo ĩkĩhinga kwaya 3 njega ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratũtarĩria. Thutha wa gũkorwo magĩka meharĩrĩria ma kũrika macindano-inĩ ma nyĩmbo, magana ma athuri a kanitha wa Gatoreki CMA magomanĩte kanitha-inĩ wa St Thomas Aquinas Riara Kiambu macindano-inĩ marĩa magucĩrĩirie kwaya itanyihĩire 8 o parish ĩrĩ na muoroto wa kũhota. Na kĩrĩa kĩragiria mũno hena changamoto igĩrĩ, andũ mangĩremwo nĩ gwĩcokanĩrĩria ũndũ mangĩhota gwetha mwarimũ kũmathomithia rwĩmbo rũu matingĩmenya, to ti rwĩmbo rwa kuga atĩ nĩ ũkũinwo ũtathomithĩtio. Tondũ nĩ twahota gũcemania na athuri aingĩ mũno a kuma ma parishes nyingĩ, na twageria gũkĩthathaũra rwĩmbo rũu tũrainaga. Rungu rwa ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩyo agendi a mwĩhoko, ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumire kũrĩ mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis, athuri aya maitĩkĩte jukwaa-inĩ marĩ na ũcamba mũnene, ethĩ na akũrũ, o mũndũ anyitĩtie mũrũri wake. To pope tu ona thĩinĩ wa diocese ya Nairobi mũthikabu nĩ andĩkaga marũa twĩtaga pastoral letters. Marũa macio mandĩkwo rĩ, no mathomaga, tũrenda matige gũthirĩra tu mwaki-inĩ, magatamba nginya matũra-inĩ, Na nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa good family, good church, good society, tũgakoragwo hĩndĩ ciothe tũtongoretio nĩ muoroto wa kanitha. Thutha wa nditimũrano cia ihinda, mũhotani akoneka, kanitha wa St Peter na Paul parish ya Kiambu makĩiyũkia ũhotani marũmĩrĩirwo nĩ arũme a parish ya Gaciĩ. Rĩrĩ nayo parish njerũ ya Holy Family Mũgumo ĩgwatĩire namba 3 na parish ya Riara ĩkĩgwatĩra namba 4. Nĩ tondũ athuri rĩu nĩ mambĩtie kũmenya mĩgambo yao, nĩ magĩte na kĩndũ twĩtaga call blending, makagĩa na voice production na makagĩa na confidence. Gũkũ nĩ woneka ũini wĩ igũrũ kũringana na ũngĩringithania na mwaka ũcio. Macindano maya marehirwo na muoroto wa gũcokanĩrĩria arũme harĩ kũhunjia injiri, gũtuĩka itugĩ njega cia famĩlĩ, kanitha ona gwata bũrũri. Na tondu kwina mathina maingi muno especially ma hakiri hari athuri, my prayer is rekei tunyitane athuri, ukai tukorwo turi hamwe, tugerie guthondeka maundu maitu through the impression ati muthuri no ta uria ungi. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa macindano maya gĩkĩro-inĩ gĩa zones rĩkahanĩkĩra dinarĩ-inĩ ya Kuyu mweri wa 8 mbere ya mainĩkĩrĩirie gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese. Kararehe message ya good governance looking at the environment, which is also good, godly and biblical. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thaa 5 irahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũigire kũrĩa iharo-inĩ na JK Ribari mwenyewe. Ribari. Yes, yes, Ng'ang'a Njoroge. Kwana atĩa? Nĩ kwega mũno. Good to see you. Good to see you too. Wa. Tiuga wega ũngwetete mohoro-inĩ. Thank you. Ngwataga kaingĩ. Ndĩ no wanderire wega. Yeah, mũno, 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 mũno. Kĩo ngũtambũraga. Nĩguo. Thank you. Nĩ wamenyire gũcomoka kuma ngari, nĩ ũracomoka tarĩ nyũmba arauma. Ribari ndĩrona kwaria ũtukũ. Ndionaga wega. Thoma mathako. Nĩ tuba wa mathako. Na mũtũrahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa rathiĩ na mbere na kwĩgangara ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ gĩa Kenya Police gĩtigĩtie hanyani na marigũ nĩgetha kĩhote gĩkombe kĩarĩo kĩa mbere kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya Premier League thutha wa gũkorwo mũthenya wa ira makĩingũra thenya pointi 6 gũkũ no ngucanio itu 2 itigarĩte nĩgetha kĩmera gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtirihwo thutha wa gũkorwo makĩrĩanĩria wega timu ya Talanta FC ta mũgate ũhakĩtwo ikorobia na nguru mũgwa kĩbũgũ. Ngucanio ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩrĩ ngumo ta ndegwa ndũi gĩa Kenyatta Stadium mwena wa Machakos. Ũhotani ũcio ũracokire kwakwa maguta wega ũranyoroka nĩ Sofapaka gũkorwo magĩita njohi na kuruma timu kana kurumia timu ya Tusker FC na nguru 7-1 marĩ kĩharo-inĩ kĩa Dandora Stadium na Gor Mahia maranyitwo makano wega nĩ timu ya Murang'a Seal na kwaga kũingĩrania onakĩ. Coach wa timu ya Tusker FC Charles Okere arauga ndarĩ ũndũ atarekĩte kũharĩria timu ĩyo yake yo nĩ ũhotani no ĩndĩ athaki ake maramwĩra one time. Kweli ligi haijaisha, hakuna yoyote ametangazwa mshindi. Kwa hivyo sisi tutasukuma mpaka dakika ya mwisho, lakini Tusker ni timu kubwa, inataka character. Hatuwezi kuwa tunacheza tu mpira ambao hueleweki, na tumefanya kila kitu, tunajua vile mbinu ambazo tutatumia kumpinga mpinzani wetu, lakini tukifika kwa kiwanja mambo inakuwa ni nyingine tofauti. Hakuna lingine la kusema, lakini ni hivyo imekuwa ni siku mbaya. Kama mchezaji ameshindwa na aache, sasa tutasema nini? Kocha, umefanya kazi yako uwanjani, umetayarisha wachezaji, wengine wanapigana, wengine wanalegeza. Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Rĩu kumana na maumĩrĩra macio timu ĩno ya ĩno ya timu ya Kenya Police rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩo marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno marĩ na point 61, nao timu ya Tusker FC marakimira na kĩgokora matigĩtwo na point 6 gũkũ timu ya Gor Mahia marĩ namba 3 nao matigĩtwo na point 7 nĩ timu ĩno ya Kenya Police, na gũkũ ngucanio ĩmwe matigarĩtie nĩgetha maigana na timu ĩno ĩngĩ timu ici ingĩ na makorwo magĩthaka na timu ya AFC Leopards. Tukiuma hau tũthiĩ kũmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kirinyaga na kwa tucemania na arũme mĩaka 37 harĩa mũthenya wa ira marahihanaga kũhihana kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩarũkũngũ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Mĩaka 30 gũthiĩ na mbere mũthenya wa ira maratindĩra makĩrumanĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩarũkũngũ na marĩa marumĩte kuma Wandia Tevere, Wandia Mũrindũko, Wandia Thiva o vamwe na Wandia Mũtithi. Njĩtagwo Wilson Mwangi Kamau Kana aka captain itora ritũ nĩ Mũrubara. Tũgũkĩte gũthaka gũkũ Kĩarũkũngũ mũbira wa athuri wa ce na nĩ coach wa Tembere ward na nĩ twawini na twĩ final. In fact athuri aingĩ tũtirĩ kuonana nao, athuri a mĩaka 40s and above. Ũguo nĩ tũracemania gũkũ tũkaria, tũkanyihia ũkũrũ, tũgacoka vijana. So I appreciate. Arũme arĩa marakorirwo makĩingĩra marĩ ma mbere thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩarũkũngũ nĩ kuma thĩinĩ wa Wandia Tevere na thĩinĩ wa Wandia Mũrindũko, kũrĩa arũme kuma thĩinĩ wa Wandia Mũrindũko marakorirwo makĩrumio na mbaũ 2-0 nĩ arũme kuma thĩinĩ wa Wandia Tevere. Njĩtagwo Jacinta Karĩmi, gwitũ nĩ Mũrubara. Nĩ tũkire gũkũ thukuru-inĩ wa Kĩarũkũngũ kwĩrorera mũbira wa athuri. Nĩ tũkenete mũno nĩ mwecimiwa witũ nĩ ũndũ nĩ arambararia ibeo ciothe kuma anake, airĩtu ona athuri. Arũme arĩa marakorirwo makĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ arũme kuma thĩinĩ wa Wandia Thiva na Wandia Mũtithi, kũrĩa arũme kuma thĩinĩ wa Wandia Mũtithi matinakorwo makĩona njĩra thutha wa gũtandĩkwo mbaũ 3-0 nĩ arũme kuma Wandia Thiva. Ligi ĩno ya arũme a mĩaka 37 ya gũthiĩ na mbere ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ. Purity Wanjikũ na njũkĩte kuma Ngũka kuona mũbira ũyũ nĩ ũndũ athuri macokanĩrĩirio nĩ ega tondũ nĩ manyihanyihĩirie ũhoro wa gũthiĩ kwĩananga na kũnyua, magacokanĩrĩrio nĩgetha mahote gũka kwĩruta na kuonaga kũninaninaga maũndũ marĩa moru mana. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kĩarũkũngũ Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na rĩu tũrĩkĩenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya nja wa bũrũri kũrĩa timu ya Inter Milan mararĩra makauma ngoro thutha kũhutia kana gũkorwo makĩtia gũkorwo magĩcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ya Serie A ya Italy thutha wa penalty ya Pedro gũtũma mage ũhotani magĩthaka na timu ya Lazio. Korwo maracokire kuma draw ya ngũri 2-2. Arĩa matongoretie ligi ĩyo nĩyo timu ya Napoli matinaingĩranio onake na timu ya Parma. Naguo imwana cia Simone Inzaghi mararĩ na mweke wa gũkorwo magĩtongoria kiumia kĩmwe no ĩndĩ kũraremire. Kahinda-inĩ kau kĩrabu gĩa PSV Eindhoven nĩyo njorua cia ligi ya bũrũri wa Netherlands kwa ihinda rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. PSV marahutahutirie wega timu ya Sparta Rotterdam na ngolu 3-1 na kũrĩkia marĩa ahotani na nĩ point 1 mbere ya timu ya timu ĩno ya Ajax arĩa mararĩkirie marĩa kerĩ. Timu ya Ajax marĩ na mweke wa kũinũkia gĩkombe kĩu thutha wa gũtiga timu ya PSV na point 9 no ĩndĩ maracokire gũka mahũmĩte ta nyoni na mwako na gũcoka kũrekereria gĩkombe kĩu gĩcoka gũthiĩ na timu ĩno ya PSV. Na maũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro gene mutare Inooro FM. Inooro. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Hukia mĩnyoo kuma mahiũ-inĩ maku kaimana ũkĩhũthĩra ndawa ya Force 1 kuma Hikem Essentials. Force 1 ĩninaga mĩnyoo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Ametagwo mitha mũgĩkũyũ kwaya rũretagwo Jimmy na John thaa 5 ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 19 nĩ mũciĩ ũtugino tana Inooro FM gĩthaa-inĩ kĩa mzĩrĩrĩ gĩthaa gĩa gũtherereka gĩthaa gĩa gũthũkũma na gũciona na twĩ thĩinĩ wa ikereka cia kerĩ harĩa hothe ũrĩ. Good morning na asante asante sana nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona kwanyu kũhana atĩa wa matha no ũracimatha itionagwo nĩ ithaa ici na rĩkorwo wacimatha acimatha ũcione wacione irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata. Anjĩtagwo Wakaresh na niĩ ngetwo Kamonde na ngetwo Gĩkonyore kana ngetwo Gĩcokerere kwa ĩtane Kĩmani. Ena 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 mukaga ena ena mukawa ndĩrenda kwĩyohera tondũ ndinanyita ũrĩa Gĩkonyore auga atĩrĩrĩ. Ĩĩ auga atĩa? Wakari twenda kũnjarĩgitana ndĩrenda kwaria ngwĩciria atanaria. Ena mukawa ndĩrenda kwĩgwatĩra Wakarĩndĩ kũ wĩna gũkũ Ngong'u ndũrĩ na mwene nĩkĩ kũrĩa wakĩtwo rĩ nĩ ũragire mwene na wakĩtwo mũkawa mũnene mũno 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 na haina mwenyewe wĩ Ngong'u no bado no ũrakuona thaa ici kwĩna aruti a wĩra na nũ ũramarĩha no ndũrĩ mwene nĩ mararĩhwo nũ mahete wĩra Kana nĩ cirauma na igũrũ ndira matiramenya onao nũ marĩhaga monaga o mbia ku no mwene mũkawa ndaramenyekana ndaramenyekana rĩu niĩ ndĩrenda kũwĩgwatĩra ũtuĩke wakwa mũkawa mũnene mũno rĩu wĩke thĩna wĩ rĩrĩ nĩ harĩa wakĩtwo nĩkĩo mwene atarenda kwĩyumĩria tondũ wakĩtwo ha kũrĩa Ngong'u Forest oh wakĩtwo mũtitũ wa thirikari ĩka icio 5 ĩka icio so nĩ mkawa wa kifahari mũkawa mũnene mũno mũno ndũngĩkorwo ũrakwo nĩ mũndũ ta Kamonde ndũngĩkorwo ũrakwo nĩ mũndũ ta Giggs nĩ mũndũ wĩna mbia biũ na ndaramenyekana rĩu ndaraumbũra tondũ rĩu rĩ ndakĩũndũ kĩhithũrĩtio rĩu mwene ndareyumĩria mwene mũkawa ũcio tũkamenya nũ warĩka kana aca ndangĩtĩkĩra kumbũra mũkawa ũcio wĩ ha wĩ Ngong'u Forest tũngĩenda tũmenye mwene rĩ tũ hold back kũ tũnyue tũgĩthiĩ kuma mwene nĩ hegũka nĩ gwakwo ũrakwo mũkawa ũcio ĩĩ nĩ hĩndĩ ũrakwo ĩka icio 5 gĩthaka gĩthaka gũtemetwo mĩtĩ gũgakwo mũkawa mũnene biũ gũgakwo mũkawa mũnene biũ gĩthaka thĩiniĩ mũkawa mũnene biũ no rĩu arĩa maratũmwo rĩu moke marie rĩ marauga atĩrĩrĩ ti permanent nĩ wa kũnyitĩra ihinda rĩigana hanini hena ona ti leasing marauga atĩ mũkawa ũcio rĩ ũrakwo kwa ihinda inini So ti mũkawa gakorwo ho 10 years to No come. Mahiga marĩa maraka kũu ti ũrĩa yakagwo na hama. So no mũhe no heanĩte gũkũ kũrakwo. Gũtiramenyeka ona ũrĩa ũhetwo mũheani na mũheo na mwaki matiramenyeka. Tũngĩthikĩrĩria rĩrĩ, tũngĩthikĩrĩria mũndũ witũ wa kĩama rĩ, no tũmenye mwene. Mũndũ witũ nũ rĩu? Nĩaraugĩte we wa kĩama, the new leader. Araugĩte ũũ ũyũ wa haha. Nĩaraugire mwene. Ĩ, arauga. Nĩaraugire mwene mũgũnda nũ? Mwene mũkawa? Araugire nũ? Auga nĩ mũnene. Wa nĩ wa mũnene. One term. One term. Auga mũkawa ũcio nĩ wa one term. Koguo nĩkĩo ũkaigua mũkawa ũcio nĩ ũrathira. Ai. Marauga mũkawa ũcio nĩ wake, nĩ mũnene na matiretĩkĩra no rĩu ndareyumĩria. Ũyũ wĩna ngano. Kwĩna ũngĩ wĩna ngano? Wa ngano na thawani. Kwĩna ku? Wa ngano nĩ eka nĩ 5,000, 5000 acres. So nĩ ithano ithano. Ithano ithano. Ĩĩ. Ithano. No na one time ĩkorwo ithano. The island. The island. The island. Kadravali. Yeah. Kadravali. I think I'm smart man. Wakarede nĩ wendete country music. Mũkawa ũcio nĩ tũkũwĩyoera gĩkonyore tũrĩkie tondũ ũrenda o plaster. Mũgũnda wenda plaster. Mũkawa mũkawa ũcio tũhũre plaster. Karĩ munĩku. Aca ti kuoha plaster, nĩ gũthiminda gũkũ rũthingo-inĩ, ti plaster ĩno ya kuoha ya mũndũ mũrwaru. Tũngĩthiĩ tũnyitanĩre tũhũre plaster tũwĩkĩre mabati no ũtuĩke witũ tondũ ndũrĩ na mwene. Wĩna swimming pool. Ĩ, wĩna swimming pool kũu na na hot jacuzzi. Ĩ, na gym. Wa gũkoma. Wĩna nginya gym. Ĩ, tũbanyu. Tũmbanyu tũrumu. Na twĩna nginya taratari ciohereirwo karũriga. Na Bible. Na Bible na tũmaĩ. Na gathabuni kahana tropical. Gathabuni karĩa kanini kaigana Na gathiũrũrĩ. Na patiko. Na mũndũ ahoraga. Ũgĩthiĩ gwĩthamba kĩoro chubu. Atĩranjũria atĩa Bazu? Nĩ wendete country music? Of course I do. Country music. Nĩ nyendete Kenny Rogers. Ken Rogers. Nĩ nyendete Don Williams. Don Williams. Nĩ nyendete Dolly Parton. Dolly Parton. Nĩ nyendete Charlie Pride. Charlie Pride. Mũndũ wĩtagwo acio othe. All right. I love them. Alan Jackson. Ũmũthĩ ngũbangĩte ngũinĩre rĩrĩ. Country music. Wenda kũni serenade. Ngũinĩre rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Josh Turner. Josh Turner. Ĩtagwo Josh Turner. Josh Turner. Ĩtagwo Josh Turner, ti Ĩtagwo Turner. rĩrĩ. Your man. Your man. Reke njethe lyrics nĩgetha ndikore bara. Ĩtagwo Your Man. The Josh Turner. Ĩtagwo Josh Turner, Your Man. Josh Turner. There is no hurry. Don't you worry. Aya, reke ngũinĩre. Ĩĩ. Kabote ni introduce ta mũini. And now on the stage we are bringing our biggest artist, Jonato Gikonyore. So give it up for yes. Jonato Gikonyore. Thank you, thank you. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, we got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Dun, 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 dun. I also do beats. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. There is no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, we got no place to go. I hope you understand. I've been thinking thinking about it all. Come on. Baby, lock the door and turn the lights down low. And put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now. You don't know how long I've wanted to lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Wow. I can't believe how much it turns me on. Na English. Eh, nginya kururuma. Nginya bass. Tautia the first kiria, baby. Baby, lock the Kidogo, door kidogo and tu. turn the lights down low. Put some music on us soft and slow. Baby, we got no place to go. I hope you understand. I've been thinking. Nginya Esther Du arauga na gĩkonyo ujue mũkiachana na wakarĩndĩ ni mimi next ashakubuk ashakubuk gũtigwo kana ehe mwatigana nĩwe Ndĩrenda ũroywo. gũtigĩra rĩ. Ah, nĩwe Esther Du ũroywo. nĩwe next online. Anakutakia mambaya. Si ndio? Ndĩmũinagĩre ũguo. Atĩrĩrĩ, twagĩthiĩ kũraihu njoe ha. Andũ rĩrĩ, ũbangĩirwo raini ũguo? Ĩ, na niĩ harĩa ndĩbangĩire. Na No, ndĩbangĩire. tondũ, number one, it's you I chose. Ehe. Out of a million ladies. Nĩ niĩ ndĩirima. Eh? Nĩ niĩ ndĩirima thaa ici. Good. Nĩyo ngari ĩrĩa ĩragĩa nĩyo ngari ĩrĩa ĩrekĩra. Baby, lock the door and turn the lights down low. And put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go. Etagwo Josh Turner, etagwo Yoman. Nayo thaa thita muthikiriria tigarĩtie ndagĩka 48 mũciĩ ũtugino tana Inooro FM o tũkĩmathaga mwago naguo ũgakorwo wĩ gũkũ mwena ũyũ, rwĩmbo rũkagĩra nayo mĩario ĩkanyiha andũ mathũkũme. Andũ mathũkũme. Mwageithio ũcio mwĩtagwo John Shikĩgo Maketoraji. Geithĩka. Mwĩtagwo Esther Du naigua kĩwetwo ũcio wa online, ah? Ĩĩ. Na mũndũ wĩtagwo Shiro wa Uhuru. Uhuru Market Ĩĩ. amewasalimia sana mũtambo-inĩ. Ona cege wa gĩtaũ. Ona nĩ mwageithio nĩ mheshimiwa Maseno Ngari na kũndũ gwĩtagwo Kiambu County. Twageithĩka sana. Na tũgeithanĩrie Kiambu County na njĩra njega. Yes. Rĩu rĩ, ona gũkũ nĩ aingĩ mũno mũno akina John Ngumi marauga mecho John Anthony Mwangi marauga mesa wa kĩhara wa Subukia, ona Sami Woto arauga ako ndani sana ya mta ya mitambo. Asante sana. Hena mũndũ ũrĩte haha tũramenyithio na no twende gũteithia family ĩno nĩguo macokanwo na mwendwa wao aretwo Boniface Gĩkonyo. Ĩĩ. Gĩkonyo rĩ nĩorire. We're alone now. You don't know how long I've wanted. Mwĩtagwo Boniface Gĩkonyo Mũguĩmi. Ĩĩ. Boniface Gĩkonyo Mũguĩmi nĩ ũrĩte. Boniface Gĩkonyo ena ũkũrũ wa mĩaka 42. Ĩĩ, rĩa mũico kuonekana kwarĩ mweri 26 mweri mũthiru, 26th April. A month ago. Ĩĩ, it's more like a month ago, eh? Na kwarĩ kũndũ gwĩtagwo wa Mwangi Gatundu. Ena ũraihu wa 5 foot 11. 5 foot 11. 5 foot 11, ĩtagwo 5'11. Rĩu ũguo nĩ ũraihu wake ta mũrango. 5 foot. Ndiũĩ. Wa 5. Ĩĩ. Nĩ mũraihu. Nĩ mũraihu mũndũ ũcio, angĩkorwo niĩ ndĩ 5'3 ĩ, we wĩ 5? Nĩ ndĩ 5'2. Aca, ũkĩrĩ mũraihu kũngĩra. Tokũ guess. O ndũĩ ũraihu waku? Ndiũĩ. Ĩ kiro nĩ ũĩ? Kiro nĩ njũĩ. Wĩna kiro cigana? Ndĩna 74. Ĩ ũraihu? Toko ciragĩtwarana. No angĩkorwo ndĩ we wa 5 point. Niĩ ndĩ 5'3. Na ndikĩrĩ 5'5. Atĩ? Ngũtigĩte ta rũgama wa karĩndĩ nyone. Amba ũtige twambe tũcarie aya maũrĩte, twambe tũtige gwĩthima ũthikĩria. Tũracaria mũndũ wĩtagwo Gĩkonyo na twakwĩra rĩa mũico kuonekana kwarĩ tarĩki 26 mweri wa kana wa Mwangi Village Gatũndũ. Ũraihu wake nĩ 5 foot 11 na nĩ aronekana we atĩ na gathĩna ka meciria. Nĩ wa kuma itũra rĩa wa Mwangi Gatũndũ South, na ũngĩmuona no ũhũre thimũ namba ĩno 0721 22 6603, 0721 22 6603, kana ũhũre riboti harĩ police station ĩrĩa hakuhĩ nawe ona kana police station ya Gatundu. Etagwo Boniface Gĩkonyo Mũguĩmi. Ũngĩmũteithanĩria gũcokana na family yake nĩ njono maigue wega na magĩe thayũ. Akĩrĩ thaa 5 na ndagĩka 35 nĩ mũciĩ ũtugino tana Inooro FM. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra ya ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, na nĩwona nĩ ta kurĩte wega ĩ. Ĩ nĩ kurĩte. Na mbura nĩ ĩrĩ irio ndĩhana riũa. Marĩ mbura matiũraga baba. Nĩguo ni ũka rĩu rĩ, nĩ tũraririe ũhoro wa gĩkuũ ĩ, na ũrĩa Agĩkũyũ macakayaga ĩ, na ũrakiuga mũndũ gũthikwo nĩ gĩtonga ĩ, kana nĩ ngũi cia nyĩmbo, kana nĩ njamba. Nĩguo. Na atĩ ngaigua atĩrĩ, atĩ nyũmba ĩrĩa yakuĩra mũndũ nĩ ĩgũthingũrwo na haha thutha, tondũ gũkwendwo gũthamwo kana atĩa. Ũhoro ũcio kwanza wamakirie mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Boroi na nĩwe warĩ kanjũra tene kũrĩa Rwĩcambũ na akĩrĩ o mwandĩki wa mabuku ĩ aranjĩra ngĩaririkania rĩrĩa angĩandĩkire hau. Kĩmani wa Boroi nĩ wamwona mwandĩki nĩ mũnene mwandĩki mũkaru na nĩendete rũthiomi na mũthuri wĩ harĩa thabathaba ũgwĩtwo Kĩmwanga ĩ na nĩ mũthuri wa kĩama makiwa kũrĩa Kahumbu kana kũrĩa Kambaoha nĩguo ũndũ ũcio nĩ wamathitũrire mũno. Rĩu rĩ woka na mbũgũ ya ndoka na mbũgũ yarĩ rĩndĩ ĩno tũraririe ũhoro wa arĩa marathikwo nĩ ang'ania rĩ ndakũria nyũmba tondũ nĩ yakuĩrwo nĩ gwakua mũndũ irima. rĩ yathingũrwo na gũkũ thutha nyũmba ĩyo yatuagwo yetagwo kĩgĩgĩ kuma hau ĩngĩakuĩrĩire mũndũ ndĩgatũra mũndũ rĩngĩ rĩu nĩkĩo hiti yoka ĩrute mũndũ na haha no ti othe marutagwo nĩ hiti aca nĩ tondũ akua ũtukũ ka akua gũgĩkĩoha hwaĩ-inĩ andũ magĩthiĩ mamũtige nĩ andũ aingĩ angĩ makũra kana mamũrwara mũno matigagwo nyũmba kana magatwarwo na hau gathaka-inĩ rĩu nĩgetha hiti yũke amwe tondũ ndĩngĩarire mũndũ ũrĩ muoyo aca rĩu gĩtũmi gĩa karima keo nĩ kau Ti ta tondũ ici cia Juja. na kũu thutha rĩ kwĩna irima ĩrĩa kũrutĩrwo nĩ hiti nĩguo yarokaga gũthario tondũ yatuĩkaga kĩgĩgĩ na ĩgaikara mũno hau hatarĩ hakwo nyũmba ĩngĩ honekaga ta he gwakwo hakwo hagĩa na gĩkuũ rĩu nĩ heheragĩrwo ona gĩkuũ kĩngĩokire mũciĩ ta rĩu andũ matiakĩte mĩciĩ hakuhĩ kwarĩ na wariĩ rĩ gwagĩthambagwo ũgathiĩ gĩikaro kĩngĩ na gĩkarahũrwo nĩ athuri akarutĩrwo igongona tondũ gĩkũyũ gĩkũruta igongona handũ hagĩa handũ hatarĩ hake rĩ nĩ gũtheria to hata kwahatigirwo rĩ iganjo nĩ tondũ wa gĩkuũ rĩu naho harĩa wathiĩ noguo weka ũgatheria ũgaikara tondũ hatigirwo nũ ũhoro ũcio wa gũtheria nyũmba kana kweherera gĩikaro kĩraikaragwo kana nyũmba ĩrakuĩrĩirwo kũmĩtheria ona ũmũthĩ warĩ mwĩkĩrĩre nĩ gĩkũyũ tondũ nĩ wonekaga ta ngomi cioka oro hau kana cioka mũciĩ ũcio na kaina mbana kũu ĩndĩ ndirakĩmenya ũraminire atĩ ũkĩaria ũhoro wa irima rĩu kana nĩ cira ũrĩkũ nĩho ngũragia kana nĩ gũthama no nĩ ndagĩtaũkĩrwo ĩndĩ nyitithanĩria na rĩ naguo mũciĩ ũyũ rĩ gwatuĩka mũndũ ũtetainwo naguo ndagatonye ĩĩ nĩ hahandagwo ithĩgĩ rĩũmũ harĩa ithĩgĩ rĩũmũ rĩ rĩahandwo nĩgetha kuonania kwĩna ngomi nyũmũ gũkũ nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna irio mareherwo we mũkoroku ndũgakĩrĩe ũtigane nacio tondũ andũ acio nĩo makuĩrĩirwo marĩe ningĩ gũtirakio mwaki tondũ mwaki wakagio kũndũ kwĩna gĩkeno kwĩna ndĩa kana iruga rĩu nĩkĩo gĩatũma mwaki ũhore nĩ kuonania maũndũ mothe mao nĩ makiru kwĩna kĩeha menakĩo na kĩhingo nĩ kĩambũranio ndĩrakũrire igiri rĩa mũciĩ maũndũ macio mothe mekagwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha ndũgathiĩ kũu ũtukane na andũ kana ũrĩanĩre nao warĩ mũgiro gũtukana nao ithuĩ ndirakũĩ menjagwo gĩkuũ makenjwo njuĩrĩ magacoka makahakwo maguta rĩrĩa mũndũ wao agathikwo kana agaikĩrio hiti nĩguo nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩtuĩke nĩ gĩathira ona athuri arĩa megũthikanaga nĩ macokaga magathiĩ rũĩ magethamba nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩgathiĩ na rũĩ gĩgatuĩka nĩ kĩora nĩ gĩathiĩ tondũ warĩ mũgiro kũingaingĩra mũciĩ wĩ gĩkuũ wonekaga to gũkua nawe kana to gũtwara gĩkuũ tware kwanyu ũrĩa ũmũthĩ andũ marĩaga mathiko-inĩ tarĩ batĩ gĩkũyũ gĩtĩkĩtie atĩ warĩa indo icio kĩrĩa warĩa kũu watwara kwanyu ona airĩtu a mũciĩ ũcio nĩ makanagio kũrĩa mahikĩte matigakunyane mbakĩ matigakunyithie mbakĩ na arũme matigakunye mbakĩ ningĩ onamo mahiũ nĩ mamũranagio makaigua ici ndenge kando ndegwa kando gũtikagũciarwo mahiũ makarutwo igongona kũndũ kwarĩ gĩkuũ na maciarirwo kũndũ kwarĩ kũndũ gũciarithania gĩkuũ kwarĩ gwĩtigĩre mũno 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 gũciarithia gĩkuũ ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inoro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kiambu Kiambu Kabete wa Karoli Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihogo ceceni ya ũndũire witũ. Cĩgũthukio ndihota ciro ndĩrendagi nĩ njũĩ ndũnjũĩ no niĩ ndanakuona tiga kwĩyunanga ndũgatũme thũkie rĩtwa gakagwatĩra twakagĩa na mũgumo. njĩra twakagĩo na mũguo ũmwe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndokae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie. Ndakuonire kanitha-inĩ njũkĩte gũcera ngĩririkana ndaugĩirwo ngemithano rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra na rĩrĩa ũhurũkĩte ndĩũragia ciũria tuonana ũkoiga atĩa ndĩũragia ciũria tuonana ũkoiga atĩa nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndokae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie. Mtoto mbere na funa ngwiroreire na maitho no ndirakuona wega hinya wa maitho maku rũimota riũa nguhĩrĩria ũnomie hinya nditũirie mwĩrĩ ngoro ĩrathũkathũke kenda kũnunda ngoro ĩrathũkathũke kenda kũnunda nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndokae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie. Ndingĩhota gũgũtarĩria ũrĩa ndĩraigua hutia ngoro yakwa ũigue kĩrĩa ĩrenda mĩnyite ũmĩmenyereire ũkĩmenyaga wega nĩ moko-inĩ maku kĩũria nowe ũkorio nĩ moko-inĩ maku kĩũria nowe ũkorio nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndokae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie. Jimmy Wapadi Collection ngoro etĩkĩra ngũmbe ithagu rĩa wendo ciũmbũke cierĩ ciũrĩre mũiyũro ũyũ tũthiage rĩera-inĩ kĩrĩndĩ kĩroreire gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndokae kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie kĩu no kĩheo kĩrĩa nĩtigĩirie. Etagwo Salim Young aka Kanyundo rũrĩtagwo irĩma nene thaa 5 mũthikĩrĩria na ndagĩka 45 kana thaa 6 tigĩtie ndagĩka 15 akĩrĩ gĩthaa kĩa mcũrĩrĩ hana gũthũkũma gũtukũra wĩra nĩ ũndũ wa we ũrokire rũcinĩ ũgĩthiĩ thoko Gĩkomba nĩ ũhũndũkĩte na mũciĩ nĩ wambĩrĩirie kwendia iria ũkũgũraga wĩragwo marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Good morning. Tiga kwĩyunaga ndũgatũme thũkie rĩtwa takagwatĩra twakagĩa na mũguo ũmwe takagwatĩra twakagĩa na mũguo ũmwe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona no nĩ njiguaga Reke tũgũtware kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka. Tũgĩthiĩ kwa Citizen Duka, mũthikĩrĩria, twathiĩ kũhonokia mbeca. Tũgĩthiĩ kwa Citizen Duka, twathiĩ gũthara nginya mathaa. Kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka, ũndũ wa mbere ũrakĩgũra kĩna discount, ũndũ wa kerĩ ũkahonokia mathaa, tondũ shopping yaku no gũthiĩ ũgũthiĩ kũmĩoya ũkoraga ibange na ATR. Kĩndũ gĩothe ũkũgũra kuma nyanya, gĩtũngũrũ, spinach, thũkũma, icio nĩ indo cia mũgũnda. Kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka ũraciona ciĩna discount, na ũgaciona ciĩ fresh. For example, nyanya kiro ĩmwe akĩra ciringi 79 handũ ha ciringi 89. To ũguo tu, spinach kĩoho kĩmwe handũ ha ciringi 38 nĩ ciringi 29. No wende kũgũra mũtu wa chapo, handũ ha ciringi 171 nĩ ciringi 140. Cukari kiro 2 handũ ha ciringi 320 nĩ ciringi 315. Maguta ma kũruga rita 3 handũ ha ciringi 1000 nĩ ciringi 789. Tũrakwĩra gwa Citizen Duka kũu no kũhonokia mbeca, ma discount matahana ma discount. Kiro 5 cia mũcere mũthemba wa basmati handũ ha ciringi 1863 nĩ ciringi 1289. Ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno. Star 487 star 5 hash. Ĩĩ. Star 487 star 5 hash. Star 487 na star 5 hash. Kĩrĩa gĩothe wacagũra kuma mathabuni, mĩtu, macukari, we kĩndũ gĩothe wacagũra ũkũrĩhĩra hau, ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discount. Tũcoke mweri ũyũ tũrĩ wa May nĩ mweri wa aciari aitũ atumia, kana nĩ mweri wa mothers, na nĩkĩo andũ metagwo View Travel megũtigĩrĩra atĩ thabarĩ ciaku ũngĩenda gũthiĩ gũceria mũciari, na tũrauga to mũciari peke yake, no mwende gũthiĩ gũcera mwĩ kamumu, rĩngĩ mwĩna girls club, boys club, na nĩ mũraigua atĩ no mwende kũhurũka, mũngĩarĩria andũ metagwo View Travel magũbangagĩra thabarĩ yaku ũũ atĩ we no gwĩkinyia wĩkinyagia, macio mangĩ gwa gũkoma, gwa gũikara, gwa kũrĩa, wakora macio mothe mabangĩtwo ũrĩa kuma airport, kana kuma terminus ĩrĩa kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo atĩa reri? Ĩrĩkũ? SGR. SGR. Kuma harĩa ũkumĩra harĩa SGR ũtwarwo kũu kũngĩ guothe, View Travel me hau gũtigĩra maũndũ macio mothe nĩ wahũthĩrio. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno. 0703 254 254. 0703 254 254. Gũtirĩ kũndũ tangĩcera gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, na tũrauga mũno mũno mweri ũyũ wa Mothers Day, Predina Flamingo nĩ ũgũtwarwo kũhĩtũkĩra SGR, Jacaranda Indian Ocean Beach, kũu no ũtwarwo half board, na bado nĩ kũhĩtũkĩra SGR. To ũguo tu, kũta Masai Mara nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuona ũthaka wa nyanjara citũ cia Kenya, nĩ ũgũtwarwo nĩ andũ metagwo View Travel. Oro rĩngĩ mahũrĩra thimũ namba ĩno. 0703 254 254. Na to kũhũra thimũ peke yake, no marĩrie kũhĩtũkĩra WhatsApp, na bado no mandĩkĩre SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩ magũkũhũrĩra mere ũrĩa kwenda kana ũrĩa ũkwenda magũbange mzuri, eh? Hena kĩndũ gĩtagwo register ya team Inooro FM Diehards, na nĩ mandĩkĩte wega mũno, nĩ harĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Steve Tacha, na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Nancy Nancy. Nimesalimika sana. Acio metagwo team Mamsiriri. Masalin 254, Joan Jikegwa, Mama Ketaraji, Jerry Gathuri kuma Ndeia, nyina wa Brian, Anita Gala, santa sana Mato wa Tinta na Muthuriti kwa wa Duhu na kenda mwona gũkũ, Samuel Maina Mataiga na Monica za mama, santa sana ona kĩario mĩtambo-inĩ. Yes. Kimotho Left, asante sana. James Kima, good morning. Mora Manchester Mountain View arauga no arathĩrĩrĩka wega ta wega. Catherine Wanjũgũ na kũndũ gwĩtagwo Ngwarwa kwa mitamboni arauga e thĩinĩ wa mziriri. Helen Magnesius, asante sana mama, raucaria register ya ũmũthĩ ya team mciriri, kana team Inooro FM Diehards. Esa Karanja wa gwa Kairo, mwĩtagwo Sami wa Karura Kamunyaka Aciwa Dono, asante sana. Jose Josephine Alex wa Modia, mwĩtagwo Gĩthua Kaino wa Kamacharia, Mama Boys Ketwa Kagweti millions and million, Zuwa Kuria Komuna Panuel Wainaina Agacira Francis Karanja Black Lili Bashadan kana mwarĩ wa Gĩcuke, Samuel Maina Mataiga, Engineer Maxwell na Jerry Wagathuri kuma Ndeia Wanyike Makanika, mwĩtagwo Joyce Kima, Mary Michael, Betty Michael na Betty Mwangi Baha Kimotho Left na Maina Maritha, mwĩtagwo Guka PC, Mama Keteza Kahunya Teza Kahunya Joyce, Nyoisa kana Nyiswa Magomano Agi Samuel Maina Baba Koiki Mwanda wa Marigiti Tabi Njeri Olivia Kefaza, mwĩtagwo Steve Tacha and Mhesh wa Miri Murugaro Nancy Nancy Kuhora Muya Jane wa Githurai Mzee Lining Eduwa Gakira, santa sana Ndirango wa wa Famco Sagana na Monica Kiari wa Sunrise, Mwangi wa Gaichanjiro, Anita Gala, Sierra Magi, Lea wa Kare na Muthure Tukaigi wa Nduhu, Kimuha Bebe, Nyuta Rebecca Benson na Wanjiru wa Muina wa Boy, John Murani wa Geci wa Mpesa, wa Beni wa Matara, asante sana. Mundu wetagwo Mwangi wa Gacumu Kigaba mwene Ngarariga, Gideon Wanyike mwene Rwakaka Maugere, Mary Fulfoza na Boss Baby, Kasabuni Simon na Shiro Shiko na Jimmy Kiruhe, Mary Didor Kazirogo na Helen Mama Ignatius na register ikaharĩrio nĩ Steve Tacha kuma Gĩthumo mwena wa Kandara, na marĩkĩrĩria mwena ũcio makauga Inda. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩria thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 8 ona kũndũ gwĩtagwo 22989 na kwĩna njeci nene mwena ũcio marũgamĩtie unda acio tũracokeria nao nĩo tũkũhinga nao gĩthaa-inĩ gĩkĩ ndagĩka ici 9 twambe tũingĩre kĩgoco-inĩ wega. Etagwo Phyllis Obuthia, rĩu etagwo nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Okay, are you sleeping? I love Phyllis. Are you sleeping? I'm not sleeping. Are you dozing? No, I just have sleepy eyes. But you're not sleeping. I'm not sleepy. Mũrimũ wa ndangũrũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ũcio ũgĩaga andũ akũrũ. Ndangũrũ no ĩkĩgĩe mwana. Au hangũrũ. Ndangũrũ no ĩgĩe mwana. 60 and above. Nĩ mũrimũ wa mahiũ. Ti wa andũ. Ũrwaragwo nĩ ng'ombe. Ndangũrũ. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndũire nyendaga gũkũhe rũgano rwake. Rĩtwa rĩake etagwo Lea, mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu. Na kĩhikio nĩ Jakubu, ti kwendana tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio. Ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kuona atĩ Lea nĩathũirwo, Ngai agĩkĩona wega amũgirie maithori. Kĩmũrathima na ciana, kana gake kambere agĩgeta Rubeni. Ngoro yarĩ ĩkĩmwĩra rĩu nĩhĩndĩ kwendwo nĩ mũthuri wake. Onage Simeoni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Tereire kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu. Na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nake ũrĩa Rakeli endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ rĩetereire kwendwo nginya na gĩakĩnoga. Na rĩrĩa aciarire Juda akiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũtumia ũgwĩtwo Maingĩ mũno nake no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone ona mandĩko nĩ maigaga mwĩhoke mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume wenda kwĩhokaga mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai ai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo. Thank you. Etagwo Phyllis Abuthia. Etagwo nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai rũrũ. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo 22989. Yes. Karibuni mande timethirĩrĩka. Etagwo Mhesh wa Miri from Murugaru tema mitambo-inĩ Santa. Njoroge mtetezi kũndũ gwĩtagwo kĩa Mũtugo hata yako ndani tena sana asante sana. Na mũndũ wĩtagwo Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery mwena wa OJ harĩa Membley mwena wa Ruiru menta Metiunda na matugeithirie Keru Keru wa OJ. Yes. Ĩĩ. Ageithike sana. MC Bro Ebeneza muina shabiki kuma kũndũ tagwo Uthiru ako ndani tena sana wakarende geithia kamonde na gĩkonyore mũthuri kana mũrĩithi Shema na Njoroge wa Kĩhunyo ũcio nĩ mwĩtagwo Michael Ndegwa aka waru waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki Primary. Kariũki Mũcũvi wa Gathambia asante sana Asmata Joka waturi mwena wa Moro asante sana Esther Karanja Rũirũ gwa Kairũ thank you. Wakarende kũgĩa ciana cia nja kũgĩa ciana na nja nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Hallelujah. Yes. I support that. I support, I second that. Yes. Thiĩ na mbere. Yes. Nĩ supportaga mũno ũhoro wa kũgĩa mwana nja. Nĩguo kĩ kana nĩguo ku achieve kĩ? Gwatuĩkaga rĩrĩ. Aha. No ũkorere wakarende for example nĩ tũkũgĩa ciana nawe. Ũgakora rĩu ciana icio tũkũgĩa nawe rĩ. God forbid. God forbid. Nginya wauga God. Nĩ tondũ wakarende kana ndĩrenda ndĩrenda tũtũ. Rĩu God forbid andarekere ta family. Ciana icio tũkũgĩa wakarende ithatũ rĩ. Ũkore rĩu ciana icio nĩ iria cigũtonga. Na njoke ngĩe ciana na Joy. Citũ ciage gũtonga. Rĩu ciana ici twagĩa nawe rĩ cigateithia ciana cia Joy. Oco mũndũ agĩaga ciana na Mũndũ nja nĩguo agĩaga kĩ? Ũkoraga kwanyu tokorwo kwĩna kanyama. Na gũkũ gũtirĩ na Kwĩna kanyama. gatithio. Ĩĩ, kwanyu nĩ kwa matu. Nĩwanyita? Rĩu mũgĩkũyũ nĩ gweka atĩrĩrĩ gĩa kana nja no karĩ gagagũtira mũtwe. Ate kwanyu nĩ kwa? Nĩ kwa matu. Matu kĩ? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya matu. Reke ndĩmũtarĩrie ũhoro wa matu. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ma feelings. Ũmũthĩ no akorwo e sawa. Rũciũ ndarĩ sawa. Ũcio nĩ mũndũ wa matu. Rĩrĩa kwĩ heho. Ũkona mũndũ ũcio ndenda gũkua nĩ mũrakaru. Arabu. Na rĩrĩ ũgakora kana rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamonde. Kamonde nĩ Gĩkũyũ. Harĩ andũ makoragwo no mũtiganĩrĩre e sawa. Arabu rũciũ rĩ Nĩ imbire. akũrume. Nanyita mũno mũno airu. Nĩ kũrĩ airu a matu. Ũgakora wĩ sawa mũthuri waku akũrehera kamũtu akaigua ũru. Ũcio rĩu nĩ wa matu. Nĩ kũrĩ andũ ta acio. Nĩkĩo mũndũ agĩaga kana nja. Ĩĩ kana nja. Ĩĩ. Ĩyo nĩ Nĩguo nĩ mũgĩkũyũ. ciaku ingĩkarema. Icio ingĩ no icio ingĩ no ciaku tondũ nĩ ũkoraga tokorwo rĩu nĩ bamĩrĩ ya mũirĩtu njũru. Ĩĩ, nĩkĩo ũkoraga nginya rĩrĩ nginya atumia amwe nĩ maiyithagia. They steal for it. Ũgakora rĩrĩ first born rĩ ang'ang'anire ang'ang'anire gũtironia no ga second kamakeire ĩndĩ nĩ gaithaga gĩtaũ. Nĩguo Inoro Mogene mutare 98.9 Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩ aikirio ngono nĩ maobitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC, na wokiri wake Ndegwa Njirũ oigĩte Natembeya aikĩirio ngono gũkũ Nairobi, na kwa ihinda rĩrĩa ahingĩrĩtwo obici-inĩ cia EACC gũkũ Nairobi nyũmba-inĩ ya Integrity House. Ndegwa ongereire kuga ta mawokiri ake nĩ magiririo kũmuona, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Gũtirĩ kũramenyekana thitango iria EACC ĩtanyĩte kũhandĩra gavana ũcio ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũruta thirikari ĩno ya gatano mahĩtia. Brought our client to the EACC headquarters, but unfortunately we are not allowed by the EACC officers to access our client. They say that they have brought him for statement recording, but he's not allowed to access any legal facility by the EACC. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client or the advocates will access their clients. So that's the current situation as we are here at the EACC. They have locked in our client. The client is inside here, but we're not able to access him or even to give him any legal counsel on all what the process is. He was arrested. They arrested him this morning. They never issued any summons to that effect. Na magana ma arũmĩrĩri a gavana ũcio mahũrĩte kambĩ nja wa Integrity House makĩenda arekererio, makiuga arahahithio nĩ tondũ wa mũrũgamo wake mũrũmu wa kĩũteti. Tukiuma gũkũ Nairobi tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa nake ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Peter Ndambĩri nĩ arĩkĩtie gũkinya igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya thutha wa kũnyitwo nĩ maobitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Ndambĩri arokire gũikio ngoro nĩ maabitha acio agĩcukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa wabici hĩndĩ ĩrĩa atungataga ta mũnini wa gavana, na andũ a bamĩrĩ yake moigĩte aikirio ngono ndagĩka nini thutha wa kwamũkĩra marũa agĩathwo ekinye wabici-inĩ cia EACC kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie mangĩ maingĩ makonainie na kũnyitwo kwa Ndambĩri. Mũrĩithi. Nĩndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo wakorwo ũgĩtarĩria tũrĩ igoti-inĩ rĩrĩa rĩa Kĩrũgũya kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Peter Ndambĩri Njagĩ arĩ igoti-inĩ rĩrĩ. Kũrerĩkana Ndambĩri akorirwo agĩthiĩ gũ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania mwena wa Nyĩrĩ, na kũrĩa arakoretwo etĩtwo, na kũrĩa akorirwo akĩretwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Kĩrĩnyaga, na kũrĩa atanyĩtwo rĩu ndagĩka o yothe akorwo akĩrũgama igoti-inĩ rĩrĩ nĩgetha akorwo agĩthitangwo. Nĩ kwĩrĩkanĩte kĩmwe kĩrĩa Ndambĩri arakorwo agĩthitangwo nĩkĩo nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa arĩ wathani-inĩ rĩrĩa marĩ na gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Anne Mumbi Waigũrũ nĩ akorirwo akĩbũthĩra obici na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia arĩa megũkorwo makĩgwetwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ kana mathitango arĩa megũkorwo makĩgwetwo, tondũ ndagĩka o yothe rĩu nĩ yagĩrĩire kana nĩ egũkorwo agĩthomerwo thitango ici, na arĩ na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩmũreta thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. Reke ngũcokerie mwaro nginyagia studio mwena wa Nairobi kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho cia mwanya Johnson Mũrĩithi. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 6 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mugende mutare Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Horeria ruo na ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panado Extra mbũrũgũtũ igĩrĩ iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panado Advance pair nĩ ciringi 10. Wemenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Kumanda kuohera no kĩringa Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon ndũkaigĩrĩrwo Kamonde. guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte mu. Kumanda kuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha we. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro betũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tene rĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana njoe tu. Tiga kwĩyohora mwendwa ake ngũhe ũhoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiekĩrĩte thaĩri hau. Caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi ĩ kana ndubia. Ũkĩrĩ wake we. twaranĩrie nĩ ndoka twaranĩrie mĩario ndĩikagio ta njũgũma kotoĩ kwaria nĩ kwendana mũrata na ndũgũ nĩ makinya kotoĩ kwaria nĩ kwendana mũrata na ndũgũ nĩ makinya we kĩnyite ngũtinĩrie kĩnyite ngũtinĩrie ng'arangu ndĩhoya woro yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karĩ ndathiĩ yũmbũraga yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karĩ ndathiĩ yũmbũraga tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane. Tukundane gikunda tukundane no twire mata githuri-inĩ ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ ngũhoyagĩra wonega ngũhoyagĩra wonega mĩhaka yaku yararame ũtokete nĩ ta ndokete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo ũtokete nĩ ta ndokete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane. Ate Prince mena wajine ndũrĩtagwo mũrata bara yaku no hũrane ndũgũ nĩ makinya tũrĩanĩre nĩ ndoka twaranĩrie mĩario ndĩikagio tũkundane kotoĩ kwaria nĩ mũrata na ndũgũ nĩ makinya na ndũgũ nĩ makinya we kĩnyite ngũtinĩrie kĩnyite ngũtinĩrie ng'arangu ndĩhoya woro yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karĩ ndathiĩ yũmbũraga yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karĩ ndathiĩ yũmbũraga tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane. Thaa thita muthikiriria na ndagika 16 muciĩ wa Ũtugi na Inooro FM na tuingia thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico gĩthaa kĩa mcĩrĩrĩ gĩthaa kĩa good afternoon na nĩkĩo tũkũgeithia wega good afternoon to you wĩ mwega wa matha mwathani agoce tũmũkumie Yesu Kristo maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ ngũhoyagĩra wonega ngũhoyagĩra wonega mĩhaka yaku yararame ũtokete nĩ ta ndokete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo ũtokete nĩ ta ndokete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini. Rĩu gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩa mũico twambe mbere ya maũndũ mothe tũgũtware kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka. Tũgĩthiĩ kwa Citizen Duka mũthikĩrĩria, tũkwĩra twathiĩ kũhonokia mbeca. Tũgĩthiĩ kwa Citizen Duka twathiĩ gũthara mathaa. Nĩwona raini ĩrĩa mũndũ abangaga atĩ nĩguo ũrĩhe shopping yaku, wagũra shopping yaku ũkĩtuka Citizen Duka mũkamba mũkoranwo kĩndũ gĩtagwo discounts nĩ guaranteed hĩndĩ ciothe ũreka shopping yaku kũhĩtũkĩra Citizen Duka. Yes. Mweri wekona wega ta wega ũguo nĩ kwekona kĩa ciringi 100, 200, 300 wĩ mbere ona makĩria. Ndũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka ũhũre na beno thimũ-inĩ yaku. Star 487 star 5 hash. Star 487 star 5 hash. Kiro 2 cia mũtu wa ngano nĩ ciringi 137, eko nĩ rita 2 3 cia maguta, handũ ha ciringi 1000 na ciri na 25, nĩ ciringi 789. Nĩ wona iria bagiti 12 akĩrĩo ciringi 539. Ĩĩ, very cheap. Icio nĩ discount itahana discount kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka. Nĩ wona mama mboga ũyũ wendagia thũkũma, akendia spinach, akendia nyanya, ĩ nĩwe nĩ mũtangĩkĩre gwa Citizen Duka. Angĩkorwo kiro ya thũkũma nĩ ciringi 29 peke yake rĩ, meroni kiro 1 nĩ ciringi 75, na nĩ wona marigũ marĩa maraihu akĩrĩo ciringi 79 kiro. Wagĩthiĩ kũnoga nĩkĩ atĩ ũkĩrage thaa 11 ũgĩthiĩ kamũkũnji? Ndwĩke shopping yaku Citizen Duka ũhonokie mbeca. Yes. No ũhonokie mathaa. No ũgũre wendie. Ĩni ũrakĩgũra cia kwendia. Agĩtigia. Akĩrĩ kĩo twathiĩ hema masoko. Rĩu ũngĩenda meroni kiro ũkore nĩ ĩkĩrĩte hanini no ũtinĩrio. Atĩa? Uge ũrenda kiro ũkore nĩ 1.3. Matigĩtaraga kũringana rĩu na kĩrĩa. Wekeherio. Enderio kiro. What happens, macini ya gũthima kiro rĩ, ta rĩu ĩno ya watermelon mauga nĩ 75, so mathiaga magĩkĩra settings harĩa atĩ kiro nĩ 75, so macini ĩyo nĩ ĩhotaga gũtara kĩndũ kĩothe kĩ between kiro ĩyo, so no wone no yũke 78, no yũke 80 kũringana na kĩrĩa ũkĩrĩtie nakĩo. Wanyita? No gũtirĩ mũndũ ũtangĩka shopping yake kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka. Ĩtagwo Citizen Duka, the home of discounts. Thimũ-inĩ yaku ro rĩngĩ hũra star 487 star 5 hash. Kĩrĩa gĩothe wacagũra, kuma tissue gũthiĩ mathabuni, icio ciothe rĩhĩra hau thimũ-inĩ yaku, ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka is the home of discounts. Yes, View yes. Traveler nĩ gũbanga thabarĩ, ũhate wabanga thabarĩ yaku kũndũ guothe ũkwenda gũthiĩ gũcera Kenya na kũrĩa na Kenya, no ũthiĩ Mombatha, no ũthiĩ kũndũ ta Masai Mara. Macio mothe bangĩrwo nĩ andũ metagwo View Sasa. View Sasa magũbangagĩra thabarĩ yaku, magũbangĩra nginya ũrĩa ũgũthiĩ we. Okay, we wĩra waku no gwĩkinyia, wekinyia ũgakora macio mangĩ mothe nĩ ũbangĩtwo, kũrĩa ũkũrĩa, kũrĩa ũngĩthiĩ gũcera, tondũ View Travel nĩ mamenyaga ũngĩthiĩ kũndũ ta Mombatha nĩguo ũkene thabarĩ yaku, he area iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩ travel. Wende gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Pride in Flamingo, Jacaranda Indian Ocean Beach, kũndũ gwĩtagwo Diani Reef Beach, no ũthiĩ Fort Jesus ũgokone kũhanaga atĩa. Ndũhũre namba ĩno warie na andũ metagwo View Travel. 0703 254 254. 0703 254 254. Ta ũguo tu, ona no ũmandĩkĩre SMS kana ũmarĩrie na njĩra ya WhatsApp, nĩ magũcokeria. View Travel tũkwĩraga nĩ gũbanga thabarĩ yaku ũka enjoy ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Thaa 6 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 20, mũciĩ ũtugino tana Inooro FM gĩthaa kĩa mcĩrĩrĩ. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Na nĩ ngetwo Gĩkonyore kana Gĩ Nacio thoko itiganĩte kũna kũndũ, thoko ya Wangige, Gacie, Dagoretti, Uhuru Market, Kenyatta Market, kũndũ gwĩtagwo Mũthurwo na Gĩkomba soko, Mjinga, asante sana, Umoja Wana Market, Kayore thoko-inĩ, Kariobangi North Market, Kariobangi South thoko-inĩ, kũu guothe Gĩthurai thoko-inĩ, mwena wa Ruiru, kũndũ gwĩtagwo Thika Thika thoko-inĩ, kũrĩa Makongeni na Kĩganjo, kũu guothe ndĩro kwĩna Inoro stage ya Nyĩrĩ, gatagatĩ, kĩanda na rũgongo, magekĩra Inoro na njĩra njega. Karatina thoko-inĩ kũu gwĩ sawa, kũndũ gwĩtagwo Kagio thoko-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya kũrĩa stage, nduka iria ithiũrũrũkĩirie stage manĩrĩirie Inoro. Angĩkorwo rĩ ũmwe wao wacio tũragweta, geithĩka sana. Kũndũ gwĩtagwo Embu, kũndũ gwĩtagwo thoko ya Embu town, nĩ mageithĩke. Kũndũ gwĩtagwo Dallas, Majimbo thoko-inĩ, Umoja Market, mina, Majimbo Market, ona kũu mageithĩke. Angĩkorwo wĩ thoko-inĩ ũkĩgũra kĩndũ kana ũkĩendia na wĩna radio ĩ thĩinĩ wa Inoro, We salute you. Kabisa, nacio kabisa. matatũ itiganĩte sako itiganĩte kũndũ na kũndũ. Matara Sacco, Yes. Transonomics Sacco, Yes. Kewariro Sacco, Kakose Sacco, Lofa Travelers, Karori Karori nĩ maraigua, Ganaki Travelers, 4NT Sacco, 2NK Sacco, Kigumbo Travelers, Muna Sacco, Nyena Sacco, icio ciothe, Umo Ina Sacco, andũ metagwo Utimo Sacco nĩ mageithĩke, Forward Travelers, ici cia kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai ciĩtagwo Zamzam, nĩ mageithĩke na njĩra njega. Ndũngĩgĩtũtigĩria narĩ igĩrĩ ona kawarĩ ikanga wa karĩndĩ tondũ rĩrĩ Nĩkĩo tũkuaga wa. Nginya ruti nĩkĩo tũkuaga. Andũ metagwo Mololaini, NNUS matigeithĩke ona turaga handũ ciarũma. Kĩrĩa Embasava. Embasava. He ruti ũtarĩ wa karĩndĩ. Ngai. Yes. Na kũrĩa ithiaga ndararigwo. Wacimenyera kũ tondũ wa karĩndĩ. Ona kaingĩ ngwetete ruti cigana nĩ ngwetete Karombu. Aca. Karombu nĩ akuma Karatina gũthiĩ Kĩrũgũya na Embu. Getagwo Karombu. Ũkuaga ũkararaka. Nĩ kũrĩ Emuna. Emuna. Emuna yumĩte Embu, Murang'a na Nairobi. Ĩngĩ. Ĩngĩ. Wa karĩndĩ. Njũĩ tua Murang'a Shuttle. Onani. Na rĩ, kwĩ kũrĩ Nĩ Molo njũĩ Line. Satima. Nĩ njũĩ Satima. Nĩ ya Nyandarua. Ya gũthiĩ Njabi-inĩ Nyahururu ũguo. Na nĩ njũĩ ĩngĩ ĩtagwo Ratema. Ratema. Nĩ Kũrĩ Njuthĩ. Ya Juja Thika. Ya Juja Thika. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Kamuna. Ĩyo nĩ- Kamuna nĩ ya gũthiĩ Kangema. Na Murang'a na Nairobi. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Muna. Murang'a na Nairobi. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo MTN. Nĩ mũgwetete Kĩwariro? Ngai. Ngai ĩyo nĩ yaku. Ĩ Wakandemba nĩ mũkagwetete? Kairia ũyũ karĩ karĩ marĩtwa. Kaikuaga kũ? Kaũĩ nginya cia nja wa bũrũri. Karĩ marĩtwa bani. Kwarauga cia Uganda. Kwarauga cia nja wa bũrũri wa karĩ. Wakandemba rĩ nĩ Wangige na Rwaka na Ndenderũ na Banana. Wakandemba. Wakandemba. Ĩyo nĩyo yakuagwo nĩ Kajim. Tondũ wa banana nĩakuaga ciana. So naigua ndĩragweta ta sako ciĩkuo. Lofa ndĩkiumaga Nairobi ĩgathiĩ Ndenderũ. Kakose ndĩkĩrĩ ya Rwaka Nairobi. Na Rebo Sacco. Na Rebo ĩno ya gũthiĩ Rongai. Ona Karori Karori ĩthiaga Banana. Icio nĩ sako ndĩrakũgwetera. Na nĩ kũrĩ Zuli. Zuri. Zuri nĩ ya Nĩ kwa Mwĩki. Gũikũrũka. Ti ya Mwĩki. Zuri nĩ ya gũthiĩ rĩrĩ. Nĩ ya gũikũrũka gũthiĩ Kamĩtĩ. Ona itakĩgwetete Imani Shuttle. Imani yumaga Embu yũkĩte Nairobi. Ĩmwe sako. Mwe nĩ yako? Mwe sako nĩ ya gũthiĩ Mwĩki. Oh. Nĩkĩo ũkoraga aici aingĩ rĩ, mũno maumaga Mwĩki. Nĩkĩo metagwo rĩrĩ, nĩ Mwĩki nai. Mwĩki Nairobi. No Mwĩki nai. Kangema, Kangema. Ĩtagwo Kamuna. Kamuna. Kangema, Murang'a, Nairobi. Oh, Kamuna, eh. Kamuna. Wakarĩndĩ. But Wakarĩndĩ you're not a good person. Nĩkĩ? Ma, of Ũhoro course, watuĩka of course, ikanga. of course, ruti nĩ ũĩ ikanga. Not really. Not really. We ndũngĩaga gũkinya handũ tondũ ndũrĩ fair. Wacimenyera kũ? Tondũ kũu ti kwanyu. Kũremwo nĩkĩ? Kũu ti kwanyu wacimenyera kũ? Ndĩragĩciona bara ngĩhĩtũka. Wonaga ngari ũga clam. Rĩu kũmenya Matara, Transonomics, Kĩwariro, Wakadeba, Ganaki, Ona thĩna ti Kakose, ũcio. Lofa. Mini nĩyo ndĩrarigwo menyagĩra kũ. Ũmenyaga nginya kũmini. Na kĩone mini. kĩndũ atoĩ. Ngwetera kaunti 10. County 10. Nairobi, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Marsabit, Isiolo, Naikuru. You're smart. We gweta 10. Gweta. Iria tigia. Nĩ 47. Nya aya ciko ci 47 ndaugĩte nginya nuthu. Uga. Nyandarua. Mombatha. Marsabit. Ĩyo nĩ agweta. Nĩ agweta ĩyo. Tharaka Nithi. Nĩ agweta. Ah. We nĩ ũrahĩtia. Ũkĩambĩrĩria na kũrĩa kĩanda. Na kũrĩa kĩanda wa Kenya. Rĩu nĩ kũ kũu? Mombatha, Mombatha. Lamu, Malindi, Kilifi, icio rĩu ũkĩte ũũ. Na nĩ acigweta ndũkagwete. Rĩu gweta. Kwĩna Turkana, kwĩna Garissa. Nakuru, kwĩna Garissa, kwĩna Kisumu, Yes. kwĩna Gĩthii, kwĩna kũndũ gũgwĩtwo Samburu. Bungoma, Samburu. kwĩna Thamburu, Turkana. Turkana ndagweta. Nĩagweta. Kwĩna Uasin Gishu, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Baringo. Nyamira, Bungoma, Yes. Busia. Taita Taveta. Nĩ makwenda Trans Nzoia kwanatembea kwanatembea Nwanyita Kwanatembea. Kwanatembea, rĩ. Mogadishu. Mogadishu ti gũkũ Mogadishu yani athire international Ũthire kũgweta kaunti I'm not ciene. Rocco, I'm not Rocco. I'm not Rocco. Ah. Ndĩragethwo nĩ president wa Burkina Faso. Bu? Ako? Burkina Faso. Arenda atĩa? President wa Burkina Faso. Etagwo atĩa Burkina Faso Eh, ũyũ mu army. Etagwo atĩa Rĩtwa rĩake nĩ Rora. no nĩ aragũcaria Nĩaracaria. Wĩke atĩa? Anjĩre ngari ciramũbuata thutha. So arenda wĩke atĩa Security. Oh. Eh, tondũ God is Snoop Dogg. I can detect danger. Atĩ ũkorwo wĩkĩ? Snoop ta Snoop Dogg. Wĩ mũgacerũ Eh? wĩ mũgacerũ I am a retired cop. Aha. But ici tikaume haha. Mm. God, Oh. God, God, undercover. Undercover. agent. Undercover. Undercover agent. Mhm. Eh, Ũkoragwo kwa intelligence gũkũ Kenya kana nja Diaspora. kũ US NYPD. ah, New York New York Police Department Eh, nĩ ndutĩte wĩra na SWAT. Mhm. Nĩ ndutĩte wĩra na LAPD. LAPD. Eh. Ehe. Na nĩ ndutĩte wĩra na FBI. Ah, kinya FBI. FBI. So ũthuthuria nĩ ũĩ Ũthuthuria nĩ ũĩ. Eh. Na nĩkĩ ũchezaga chini ũguo? Nĩ tondũ waingĩra thĩinĩ wa training rĩ Mm. nĩ ũthomithagio about being humble Mhm. na ũgathomithio ũrĩa ũngĩikara ta common mwananchi So ũikaraga ta mũrebi Ĩ, ta mũrebi ĩno nĩ ĩno nĩ ĩno rĩu nĩ undercover Mm. Rĩu nĩ ndĩra investigate Jeff Kuria Wa investigate kĩ kĩgiĩ Jeff Ĩ, ĩyo nĩ rĩu nĩyo ĩyo nĩyo mission hena kaũndũ arekwĩrwo Ĩ, ndĩra investigate Jeff Kuria ndĩra investigate Nyox eh nĩ tũra investigate ara Jomo Jomo wa Nyathira. Ĩ, Aha. tũrona Jomo tarĩ It's not- tũronaga it's not a threat. Ĩ, tũronaga Jomo tarĩ threat Mm. but nĩ tũronire gũtirĩ It's not ũndũ worth it ahana. mũtigate Gũtirĩ mathaa. ũndũ ahana. Mm. Mũtigate mathaa. Ndarĩ ũndũ ahana. Na rĩu nĩ batiĩ gũkũ gũikara for a short time Kwenya rĩu kana Inoro Ĩ, rĩu ndĩrĩcoka rĩu njũke ndĩ fully combat Inoro Inoro So Kwa Inoro- arrest. Ĩ, hena rĩu ta rĩu ndĩranyitire mũndũ wĩtagwo Patrick Ngunza nĩkĩ ekaga nĩ tũronire ena ũmenyo atarĩ naguo hena kĩndũ araga Ĩ, nĩ ahana andũ addicted ahana tena Tarahũthĩra- taingĩrĩte tarahũthĩra drugs. Drugs-inĩ Eh. Nĩ tũronire ũcio Ngunza tũrona mũndũ ũgwĩtwo Ĩ, Jeff Koinange Jeff Koinange mũrona atĩa Jeff Koinange ũmenye tũtũmĩtwo nake Ithuĩ twĩ Oh. ma-assassin. Ah. Twĩ ma-assassin. nginya Jeff Jeff Koinange athomeire Atĩ mũkorwo- athomeire sniper aya ona Jeff Kuria nĩ mu FBI Ĩ, nĩ mu sniper athomeire sniper So mwĩ gũkũ nake? Ũngĩthiĩ nginya YouTube rĩ Mhm. no wone ka video Jeff Kuria arĩ university Mhm. akĩruta speech na ndwendaga kwaria ũhoro ũyũ Aha. rĩu rĩu niĩ nĩ ngorwo ndĩ mentor wa Jeff indo na Jeff rĩu nĩarekĩra macicio Nĩwe? mũndũ nĩacinagwo nĩ gacicio karĩa ka snipe snipe gun Maitho magathũka Ĩ. so Jeff akonsultaga ũ Jeff ngorwo ndĩ nĩ niĩ PA wa Jeff Aha. Ĩ. nĩ ũndũ wa thuthuria ĩ Ĩ, rĩu nĩ maũndũ ndũngĩanyita nĩ maũndũ they are so deep Mm. they are so deep ndingĩnyita Ndũngĩ- they are so matingĩnyitwo nĩ deep. common man Aca. hendaga andũ mahana atĩa maũndũ training macio? njĩkĩte 13 years no nyite na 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 two two hours so maroraga Aca. qualification ta kĩ ũguo nĩguo makuoe ndũrĩ mũcene Nĩguo. Ĩyo nĩ qualification number. na no nginya ũthimwo wanjĩra na ihu wanjĩra na ihu wanjĩra na ihu Ĩ. macingwa na mũndũ disqualified kana wauga maheni makamenya no ũriuga rĩu wĩragwo atĩrĩ tanjĩra wanjĩra na ihu wanjĩra na ihu ndũbatiĩ ũmake ĩyo nĩ anja kamonde karĩrire kamonde ndũngĩtuĩka undercover no ũrĩre mĩici ĩkũmenye ĩ ĩ mũcene mũndũ aheagwo ĩ Atĩ ndũbatiĩ kũmakio nĩ ũndũ ĩ waheo news no wĩrwo haya ngũkaga na hau baraĩ tona mũndũ aringĩtwo nĩ nduthi ũkauga wow ũbatiĩ kũmaka Atĩ wow. Ĩ, maroraga ĩ, nĩ intellect. Ũcamba. Ĩ. rĩu mũndũ ũngĩ ndĩra investigate rĩ nĩ ũyũ ũyũ ũraheana 1 million Kũrũria. kũrũria mũra investigate rĩu tũra investigate kũrũria ona thirikari ya US ĩranjĩrire bange ũrĩa kũrũria kũhe milioni ĩmwe nĩguo kĩ nĩgetha tũmenye kana mbeca icio rĩ Nĩ fake. Oh, Kũratuĩka tondũ kũratuĩka nĩ marauga kũratuĩka nĩ fake. Ĩĩ, handũ ha mũrũthi rĩ, cicoretwo nũgũ. Haiya. Mbeca ici cia Mbeca icio, kũrũria. ĩĩ. Yani So- nĩ equivalent to 200, ti nginyu ngiri. So nĩkĩ ũreka thaa ici? Thaa ici rĩ, thiria kwa ndĩ undercover, rĩu ndĩrathiĩ snake in the ghost shadow. SKSM, silent killing, silent moving. Nĩguo. Rĩu ũguo nĩ gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, angĩkorwo kũrũria nyarathikĩrĩria rĩ, nĩ ngũmuonete Inoro kĩroko. Auma gũkũ? Ĩĩ. Ona mũthikĩrĩria wa Gatũndũ angĩkĩmwĩra Mũthikĩrĩria wa Gatũndũ, tu ndĩratũmũ blackmail. Gakũrũria. Tũmuonithie ndĩna thĩna no ndirĩ. Itiguo na ndirĩ na scandal, tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa loko. Ona andũ no kũrĩ mũndũ wĩ kũrĩa njereirwo? Aca. Gũtirĩ. Ĩĩ. So moke mahũthĩre kũrũria nengere 1 million. Kũrũria anengera 1 million rĩ, ũrĩa ngwĩka nayo rĩ, rĩu nĩ inyuĩ ngamwĩra. Kana yarĩ sawa. Kana yarĩ sawa. Tondũ Kana yarĩ no kore njega. nĩ milioni 1, but twarora value ya mbeca icio rĩ, tũkore nĩ 150,000. So nĩ set up. Nĩ set up. You are setting. Na tũrĩ erĩ. Aya. Niĩ na Jeff Koinange. Niwe Jesu muhoreria wa makobi, niwe, niwe, niwe. Nĩtũmekorire gatagatĩ ka iria, merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩrutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra, ũkĩra, nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo, menya nĩwe wahotwo. Tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire, akĩũria arutwo ake, wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha? Igũrũ-inĩ thayũ, mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ, woi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩ o muoyo, nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke, mũkaĩre na kayũ, nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo, menya nĩwe wahotwo. Na ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo. Thank you. Retagwo Makũmbĩ kana retagwo mũhoreria wa Makũmbĩ, mwini wa rwĩmbo rũrũ etagwo Waithaka wa Thũngũrũrũ. Nĩ rwamũkenia rũrũ eh? It's a beautiful song, huh? Wow. Akagatia no ni bat rũhuhu rũhuhu ni it is very deep that song. Rũhuhu rũkĩra haha akĩrũgweta oh ndanagweta rũhuhu huho huho nĩkĩ huho ici cia makũmbĩ ma maĩ-inĩ ti rũhuhu rũrũ rwa kũmbũka. Oh nĩ ngũndanĩta ndaĩkayo nĩ onakorwo wĩ undercover ndũkeritie rĩu undercover ĩkoragwo ĩ ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũ Mwageithio sana nĩ Alex wa Jamii Pishori Nĩtwageithĩka sana e mĩtambo-inĩ arauga nĩ akena sana nĩ undercover ĩyo Alex atindaga mĩtambo-inĩ. It's a great fun. Yeah, very very very. By the way. By the Alex twina rwĩmbo rwerũ. We have a song twina kamode gĩkonyore featuring atu sponsor. Video. Mwenda sponsor wa video yanyu? Ĩni. Twetha sponsor by the way. Nĩ mwandĩkĩte rwĩmbo na mũkaruta eh? Rwĩmbo rwĩho. So mũtigĩtie video? Video. Mwina audio? Twina audio. Ndĩmũcarie sponsors? Alex wa Jamii Pishori. Mũcina wa Chemist Water. Yes. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC. Yes. Okay. Mwĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩũkũmaririkana. Yes. Acio othe ndĩragweta nĩ njũĩ nĩ makũnjarĩria na thimũ nĩ ũndũ mangĩikinya igana igana Mũndũ ngiri igana igana. Aca, ciri. Tũcinyue. Tũkũrĩra andũ angĩ a rwĩmbo rĩu. Matikarute mbeca nyingĩ tũkũra mũciĩ. Marute mũndũ kĩbaũ kĩbaũ. Tondũ budget itũ ya rwĩmbo rĩ tũrarirwo nĩ 70,000. 70,000. Ah, na matienda mbeca nyingĩ. Tũtirenda mbeca nyingĩ. Icio na Nyox akĩkĩrute wika. Nyox anakuanga mdosi. Mango Nani? Nyox anando. Nyox. Kona ke undercover. No kone harĩa mũhithanagĩra hwaĩ. Karerirwo ani undercover. Nyox. Tokorwo rĩu nake Ndũĩ. ũrathuthurio. Nyox anakuanga sawa. Ndona muavoid ingi. Ai niwe wĩke sawa. So ni connect naye man. Nawe nĩ ũkũringwo nĩ kata. Atanikata. Thikĩrĩria thaa 7 ndigĩrie ndagĩka 19 na kũmũcio tũkinotana Inooro FM gĩthaa kĩa mcerere njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Mwageithio sana nĩ Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Ndĩrariganĩrwo wĩ gũkũ. Wĩgwete gĩko. Hapana wĩgwete gĩko. Ndagethika. Geto na nĩgetwo gĩko nyore. Aria ino ũyũ. Aigue wega. Wa Karĩndĩ. A nĩ wa Njohi. Ũcio wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ. We kĩhiki. Yes yes. Ũraria rĩrĩa ndĩraria. Wega wega. Ĩ Kamonde na Gĩkonyore nĩ mokire marĩ hau ĩ. Ĩ. Ĩna gũkũ gũtirĩ na kaũru no kariũa karia rĩu ndĩmwero kamuma ndĩno. Kwĩna kariũa? Kariũa nĩ kega no kabua nĩ kambĩte kũrũgama kidogo. Ĩĩ. No no tũgĩeteire ndũĩ riũa na mbura ngwĩraga nĩ cia mwene. Bas. Ĩ ithuĩ tũtirĩ nacio nĩ ndakĩigua wakang'ara nĩ njũa arĩ mĩtambo-inĩ oke hau arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Gorgeous fantastic arĩ o harĩa mwena wa Kĩbĩrĩguĩ. Na maina wa mũna wa mũna arĩ o hau mwena wa Kĩbũrũ. Very good. Othe nginya maina wa magũrũ arĩ o harĩa mwemweci na mũndũ ũgwĩtwo Kei wa Naivasha ndĩmere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mwaka nginya mere mũthoni wa cira tũthũrũrũke nĩ wa kĩgogo-inĩ nginya wa kamanu wa Karĩndĩ. Atĩrĩrĩ wa kĩgogo-inĩ. Ah, wa kĩgogo-inĩ na ngwendaga kũmwĩtĩria mbeca cia gũkate video. Ũmũhũrĩre. Ũngĩambĩrĩire nacio wa Karĩndĩ. So ndikwendaga kũmwĩtĩria ndige gwĩtua atĩ ndĩna bata na inyuĩ. We ũkaruta cigana wa Karĩndĩ we? Niĩ ndake ndamwĩra agĩkorwo he moko-inĩ mega ndĩramũikia thĩinĩ wamo. Nĩ moko. Nĩ ũndũ wa madansa rĩ, tũkiuge budget nĩ igana. Nĩ igana. Igana rĩmwe. Our budget is 100,000. Nĩ ũndũ wa madansa ma ũrĩa video ĩhana. Nĩ rwĩmbo hit song. Mũraina na helicopter? Twĩna nginya kũndũ kwĩna scene cia chopper. Aha. Twĩna kũndũ twĩna scene cia Dubai. So nĩ mũra invest. Tũra invest. So harĩa mũico rĩ mũndũ amũsponsor mũkamũgweta Alex Wajemi Pshori mũcina wa Kiumisti ũguo. Rĩu tũkũmera. Nyox wa kata. Ũguo ũguo mũndũ wothe ũra sponsor rĩ. Jeff Kuria. Jeff Kuria, Jeff Kuria kwanza nĩ mũgwete. Already ona ata sponsored. Already ona ata sponsored. Mũrauga atĩa ũhoro wake? Jeff Kuria, no nĩtũkũmũhe leakage. No no athiĩ na rwĩmbo rũu na nĩ rwitũ. Aca, mũrauga atĩa? Reke njigue. Jeff Kuria harĩa ũregeithĩka sana. No ũraruruma. Ndũkamehe hint. Ĩyo nĩ piracy. Nĩkĩo twendaga rwĩmbo rũu Kamonde ũrũigue onokorwo twĩ nawe. Tondũ Kamonde na Ona tũrendaga. Kamonde ndũngĩtuĩka ndaka. Ena kĩ? Ena mchere. Hey. Ningĩamahutĩria gĩbungo. Let them wait. Let them wait. Ũmenye kwanja no kũringana na ũrĩa rũrĩrĩ no marũe. No, Wakarĩndĩ by the way, on a serious note, to the sponsors. No, I will, I will. Ona me mĩtambo-inĩ. Twĩke video next Tũtigũthiĩ atĩ kũndũ kũnene. Haha tũkiuma kĩndũ thaa mũgwanja-inĩ rĩ. Twĩke video next week. Jacinta So, arauga. tuone mbeca icio. Ona Jacinta Mutua arauga I will sponsor them. How much? Tigũtwĩra tu sponsor wewe. How much? Kĩrenda kũmũhũra. Nĩguo nĩ oh, sorry. Si unyenyekee. Pesa ngapi mami? Itisha pole. Itisha pole pole. How much Ũra- Ũrahoya mbeca na no ũrakũmana. Ona kinda hetwo nĩ Ngai tarĩ ciake. Abana. Ti ciake nĩ kwĩhokerwo. Nĩ ehokeke na kĩu ena kĩo. Ũcio Ngai ũmũhete no yanyimĩte. Ĩĩ Ngai ũcio ũmahete. No we ũtũimĩte. Rĩu rĩ nĩ matũ sponsor uga twĩna Alex. Jacinta Mutua. Jacinta ngapi mami? Esther Du arauga nĩ dancer for free ndakarĩhia. Rĩu atũme video akĩ dance tondũ video itũ rĩ no nginya tũkorwo tũkĩmenya nũ tũrenda. Ndakorwo ningĩ akĩ dance na cuka ya campaign. Na tũtirĩhĩtwo cia kĩama. Tũtirĩhĩtwo cia kĩama. Wetha ũrakorwo hena mũndũ wĩna kĩama na nĩarenda nguo ciake cioneke hau ũguo. Atũme mbica ya nguo. So, Karende, thank you nĩ support. We didn't know you'll support us this much. Koguo andũ acio wĩ nao rĩ watutumie. Of course, of course. Budget nĩ 100,000. 100,000. That is our budget. So ingĩmũnengera ikũmi. Thank you Wakalende. Twĩna twatigia na ite. Twatigia na ite. Nyox ciĩkĩrĩrie ikũmi. Twatigia ite. Tũtare ciake. Ĩĩ tara nĩ njũĩ. Aya, Ĩyo nĩ sure bet. Ikũmi. Benjamin Wangarĩ rĩ. Ũramũhe cigana? Tũmwĩte ikũmi ona. Mũgĩkũnjo mũramwĩtia cigana? Mũgĩkũnjo nĩkĩo aruta Akagũra ikũmi. maĩ. Akagũra maĩ ma dancer. Akambia kuga tũmũhe korambo. Ndũĩ nĩ lava. Auga okorwo nĩ araruta tũmũhe korambo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ gavana Natembeya nĩ aikio ngono nĩ maabitha a EACC gũkũ Nairobi. Andũ atano gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki Mathare gũkũ Nairobi. Na thirikari kũũrio ĩcabithie ndawa cia mĩmera iria ciĩrĩga kũhotomio kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ tũkũmamũkĩra thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakehenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara. Kaĩ itarakĩmenyire thiri nĩ Force 1. Atĩ Force 1? Ĩni, Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe. Ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ, Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Ah, nawe mĩnyoo ũmũthĩ nĩ ĩkũnyinamĩria. Ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Hikem Essentials. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Gũtuĩkaga rĩrĩa ũgwati woimĩra nĩrĩo twambagĩrĩria kũhanyũka tũkĩyũragia tũgwĩka atĩa na hihi ũgwati ũcio nĩ tũngĩhotire kũwĩthema kana hihi tũhote kũũrũgamia. Reke ngũrie kĩũria, ngari yaku nĩ ĩrĩ kĩhoria kĩa mwaki? Ĩno nĩyo twĩtaga fire extinguisher, kana ũroria ĩyo nayo nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Fire extinguisher nĩ ĩmwe ya indo iria ũtagĩrĩirwo nĩ kwaga thĩinĩ wa ngari yaku. Gĩtũmi nĩ tondũ ndũĩ rĩrĩa ũgwati wa mwaki ũngĩyumĩria. Wanona andũ aingĩ morĩtwo nĩ ngari ciao ona mĩoyo nĩ ũndũ wa mwaki. Mũndũ agakĩrorera ngari yake ĩkahĩa nginya ĩgathira, na hihi mũndũ ũcio nĩ angĩhotire kũhoria mwaki ũcio ũtanatherema korwo hihi oima na fire extinguisher. Koguo tigĩrĩra atĩ wĩna fire extinguisher ngari-inĩ yaku, na to ũguo tu, ũtigĩrĩre atĩ nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩkaremwo nĩ gũgũteithia ũgwati woimĩra. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndũ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kairetu arĩ wakwa kĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwete njerũ nokĩre mwene wendo kĩhana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũrai ũrĩa wagũthekia ingĩra hena bathi ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ wagũthekia ingĩra ingĩra ah ndagũthekia ingĩra ingĩra ah ndagũthekia ingĩra ingĩra ah ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Wakwa gũgĩtuĩka parking ngari-inĩ themba yothe matinga na marori matatũ ona mbathi personal kibikibi mĩithikirio na magũrũ ingĩmunya na gĩcicio ikĩhĩta nĩra parking gũgĩtuĩka kĩũngũrũrio kĩhato gĩa gĩcagi ũrĩa wagũthekia ingĩra ingĩra ah ndagũthekia ingĩra ingĩra ah Ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Gĩkũika tata mũciĩ hamwe na maciaro maku. Mbĩrĩra ciaku ciothe rĩmwe rĩmwe nginya kwanyu. Kĩhoya ũngĩkehũra gwaku ũgatuĩka cumbĩ ta mũtumi. Awaroti mandĩko nĩmaroiga ũtharia, no rĩhĩtia rĩtithanagia mĩthemba ũrĩa wagũthekia ingĩra ingĩra haha. Ndagũthekia ingĩra ingĩra haha. Ndagũthekia ingĩra ingĩra haha. Ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ ũrĩa wagũthekia ingĩra ingĩra haha. Ndagũthekia ingĩra ingĩra haha. Ndagũthekia ingĩra ingĩra haha. Ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Original ya rwĩmbo rũrũ nĩ ya mũrutagwo Maina wa Nyagothi nake Wajine ũmũthĩ anga Wajine mwena mũnyaka witũ eh? We've done two songs from him. Rũrĩa tũkũiyĩte mũrata Mũrata. ona gũtuĩka nĩ gũbichwo na rĩu rũrũinĩte wika Rũinĩte wika. tagwo Wajine na ageithĩke sana. Vocals njega mũno. Ndũthece, let's go. Yes. Ntume irima Tũkũre. Ĩni. Hĩ ori tuoka. Ndona ta mathaa mathira. Ona atĩa gĩkonye. Mathaa ma gũkũ. No nĩ cietara. Ciĩ sawa, twĩ sawa. Twĩ Ũmũthĩ mũico. Ũmũthĩ tuma wĩra na nĩtwarĩkia. Tuma wĩra. Yes, umagare. That's the most important thing. Warĩ ũkũ. Nĩ undercover. He maũndũ ndĩra observe. Gĩthũngũ kĩu rĩ. Maũndũ ndĩra observe ũguo kidogo kidogo. So thank you mũno. Let us meet on Wednesday. We'll miss you, eh? I'll miss you. Wathiĩ kũ from here? Thibitarĩ. Gwĩka atĩa? Ndĩrĩa kũrĩhĩra andũ ndĩrĩonaga Tuesday na Thursday. Oh, yeah. Warĩa kũrĩa Mũrang'a. Oh, yeah. Ndĩna healing Tuesday na healing Thursday. So rũciũ nĩ Rũciũ nĩ Ministry day. Ministry day. Andũ othe mena wheelchair magatũgoka tũcemanie kũu. Nĩ ndĩreka miracle ngoya wheelchair ngacoka ngeta ngui. Alafu Waikara hau tiwe rĩu wĩ kũu. No nginya mũndũ athiĩ. Tago umenchilalo. Bye bye. Yeah, I love you so much. Bye bye. Igua kũhoya gwakwa we ithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Honokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ũndũ wa Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Honokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Matukũ makwa mathiraga ta ndogo, mahĩndĩ makwa magwataine na nyama. Kana gakua rogi karĩ werũ-inĩ, nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru. Honokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ, nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori. Nĩ ũndũ wa mathũta na mang'ũrĩka, ũnjohete na igũrũ kandungumania. Honokia baba mamenye ndĩ waku ki, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ritho ngana kanyoni kamwaga gegoiki, karũngie mũthiririko-inĩ wa nyũmba, ũiĩiayũ wa baba ũhonokie. Honokia baba mamenye ndĩ waku ki, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Igua ithe witũ ihoya rĩrĩ ndahoya, nĩguo baba ũhonokie Caitani, nĩguo baba ũndeithũre Caitani, na ndakinya gwaku baba ũkahe igai. Honokia baba mamenye ndĩ waku ki, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Honokia baba mamenye ndĩ waku ki, ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Na uyu ni muciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM njetĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ kwerwo atĩa gũikaire atĩa gũtariĩ atĩa na maũndũ marathiĩ atĩa. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, ngahonoka ngamenyererwo ngarĩithio nĩ mwathani, ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete. Ndoka tũkũrikĩria kuma rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 8, ngĩhoka wĩ mwega, wikendi ĩrarĩ njega na nĩ ũmenyereirwo nĩ mwathani. Na tondũ Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ egũtũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 7, na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe twambĩrĩrie kũrikĩria. Karibu sana ona nĩ ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Inooro FM. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Gavana Natembe Naweza sema kwanza natoa pole kwa familia ambao walipoteza maisha yao katika mkasa wa moto ambao ulitokea leo asubuhi na mapema mwendo wa saa 6:30 usiku. Wari matuka-inĩ ũmwe ũrakora ndawa icio bado nĩ cirendio thoko-inĩ na arĩmi nĩ maracigũra, ona arĩmi matiũĩ, ana agrovet amwe matiũĩ kana nĩ cia withdrawirwo. Ona nĩ tũgwetha tũmaratathi twĩkĩre tĩri tũhande spinach na ithũkũma nĩguo tũhote gũitagĩrĩria tũmaĩ tũu twa itangi. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ aikirio ngono nĩ maobitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC. Na wokiri wake Ndegwa Njirũ oigĩte Natembeya aikĩirio ngono gũkũ Nairobi, na kwa ihinda rĩrĩ athiĩte na mbere kũhingĩrwo obici-inĩ cia EACC nyũmba-inĩ ya Integrity gũkũ Nairobi. Ndegwa ongereire kuga ta mawokiri nĩ magiririo kũmuona, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Na ndagĩka nini hĩtũku kamĩtĩ ĩyo ya EACC nĩ yarĩkia gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩkiuga atĩ gavana Natembeya aikirio ngono kũrũmĩrĩra ũhũthĩri mũru wa ciringi birioni 1.4 iria kũratuĩka itiramenyekana ũrĩa ciahũthĩkire waki-inĩ wa Kenya wa kĩwanja kĩa mũingĩ gĩa Kenyatta Stadium, oro ũndũ ũmwe na waki-inĩ wa wobici nene cia kaunti ĩyo, na ningĩ waki wa thibitarĩ wa Tom Mboya ũrĩa ũrokoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo ya Trans Nzoia. Gũkĩrĩkana atĩ thirikari yake harĩ bajeti ya mwaka wa 2022, 2023 na 2024 na 2025 nĩ yarĩhire mbeca icio mũigana wa ciringi birioni 1.4 na njĩra ĩtaramenyekana wega waki-inĩ kana kũrĩ mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa gwaka kĩwanja gĩa Kenyatta Stadium, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wabici nene cia kaunti ĩyo na ningĩ thibitarĩ wa Tom Mboya. Gavana ũcio kana ningĩ kamĩtĩ ĩyo ya EACC yugĩte nĩ gũikia ngono abithaa mũnene wa kĩgĩna kana minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo nĩwe Emmanuel Masungo, orona ningĩ minista wa maĩ Dorothy Nyukuri, na ningĩ abithaa mũnene wa thũgũrĩ kaunti-inĩ ĩyo ũretwo Elia Lumbialo. Angĩ arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩikio ngono nĩ Desmond Shivachi ũrĩa kũrerĩkana nĩ mwene kandarathi na ũrĩa kũrerĩkana nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa gavana Natembeya. Oro rĩngĩ ngũmenyithia atĩ gavana Natembeya aracukĩrwo mahĩtia ma ũrĩhi na njĩra cia ngungo kũrĩ ene kandarathi arĩa makire kĩwanja gĩa Kenyatta Stadium, wabici nene cia kaunti ĩyo oro ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Tom Mboya, akĩmarĩha othe mũigana wa ciringi birioni 1.4 kuma harĩ kĩgĩna gĩa kaunti ĩyo. Tũthikĩrĩrie mĩario ya wokiri Ndegwa Njirũ agĩtũmenyithia cikonainie na ũrĩa gavana Natembeya aikĩrio ngono. Brought our client to the EACC headquarters, but unfortunately we are not allowed by the EACC officers to access our client. They say that they have brought him for statement recording, but is not allowed to access any legal facility by the EACC. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client or the advocates will access their clients. So that's the current situation as we are here at the EACC. They have locked in our client. The client is inside here, but we're not able to access him or even to give him any legal counsel on all what the process is. He was arrested. They arrested him this morning. They never issued any summons to that effect. Na magana ma arũmĩrĩri a gavana Natembeya mahũrĩte kambĩ nja wa nyũmba ĩyo ya Integrity makĩenda arekererio, makiuga arahahithio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Kũngĩ nakuo ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Ndambĩri nĩ arĩkĩtie gũkinya igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya thutha wa kũnyitwo nĩ maabithaa a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC. Ndambĩri arokire kũnyitwo nĩ maabithaa acio agĩcukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici rĩrĩa atungataga ta mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo, na andũ a bamĩrĩ yake moigĩte aikirio ngono ndagĩka nini thutha wa kwamũkĩra marũa akĩenda kana akĩendwo ekinye wabici-inĩ nene cia EACC kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi athiĩte na mbere kũhũra kambĩ igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Mũrĩithi oro rĩngĩ. Ndakunyita na njira ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo wakorwo ũgĩtarĩria kwa ihinda rĩrĩ tũro thĩinĩ wa igoti rĩnene rĩa Kĩrũgũya. Kuria njanji wa igoti rĩrĩ ekũbeanĩte nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 6:30 nigetha fairo ĩrĩa ĩrathitanga ũrĩa warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Peter Ndambiri ĩkorwo ĩgĩthondekwo nigetha akorwo akĩrũgama. O ta ngũtarĩirie vau kabere, ũrĩa warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Peter Ndambiri Wanjagi ekwambĩte gwĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũvũrana ungumania mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa acokire kũretwo igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩrũgũya. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩte na mbere na gwetera nĩgetha fairo yake ĩkorwo yakinya nĩgetha tũigue egũkorwo agĩthomerwo thitango irĩkũ, gũkĩrĩkana vamwe na thitango iria irĩ thĩinĩ wa Sun City ĩrĩa tũrona kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ akorirwo akĩbũthĩra obici ũru rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ na maingĩ ona thengia wa gũkorwo andũ aingĩ nĩ mokĩte thĩinĩ wa igoti rĩrĩ gũkorwo makĩonera. Rĩrĩa ngũcokeria maro nginyagia studio mwena wa Nairobi kuma igoti rĩrĩ nene rĩa Kĩrũgũya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ ngatho Mũraithi. Ona mũmbunge wa Mumia East Peter Salasya nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Milimani thutha wa kũnyitwo oro mũthenya wa gatano kiumia-inĩ gĩthiru. Salasya aikirio ngono arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtuũka mĩario ya maheni ĩgiĩ thirikari, na wokiri wake Kenneth Chesa nĩ akomithĩtie thirikari nĩ kũhaithia Salasya, akiuga kuma aikio ngono kiumia gĩthiru mahotire kũmuona ũmũthĩ. O ningĩ no atetete ũrĩa mũmbunge ũcio aikirio ngono akiuga marĩ mahĩtia manene kũhũra ngari yake rithathi kũgũrũ. Na ndagĩka nini hĩtũku mũcirithania wa igoti rĩa Milimani nĩ akorwo arekereria mũmbunge ũcio na mbeca baribari ciringi 200,000. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ magoti-inĩ nĩ atĩ andũ atano nĩ marokire gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Mathare B gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 6:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina nyũmba cia mũingĩ hamwe na kanitha ũmwe. Thima mwaki kuma gũkũ Nairobi nĩo mahoririe mwaki ũcio mbere ya ũtheremete makĩria. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Wilson Muraya nĩ akindĩrĩte ndeto ĩno ya kĩeha na njĩra ya thimũ kũrĩ nyumba ito ya mohoro. Tunaweza sema kwanza natoa pole kwa familia ambao walipoteza maisha yao katika mkasa wa moto ambao ulitokea leo asubuhi na mapema mwendo wa saa 6:30 usiku katika kijiji cha Mathare 4B, eneo bunge la Mathare. Tulipata ujumbe ya kwamba kuna moto katika nyumba moja ya makazi, na kwa kweli tukaita simamoto wa Nairobi na wakatusaidia kudhibiti moto ule tukauzima. Na baada ya kuzima, jambo la kusikitisha ni kwamba tulipata miili ya watu 5 ambao waliteketea katika moto huo. Zaidi watu 4 walipata majeraha, 2 wakipata majeraha mbaya, lakini wote waliweza kukimbizwa katika hospitali na ambulance. Pamoja na nyumba ambayo iliteketea, kulikuwa kando yake kulikuwa na kanisa, na pia kanisa iliweza kuchomeka. Kwa hivyo ni vifaa tu na jumba na kanisa lenyewe ndilo liliteketea. Mpaka wa saa hii hatujajua chanzo cha huo moto, kama ni hitilafu ya stima ama ni kando ama ni gesi ililipuka. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũthiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ ĩũrĩtio kũgathĩka marĩtwa ma mĩthemba 50 ya ndawa cia mĩmera iria ciĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũkana wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ikundi cia gũtetera ũrĩmi wa kĩmerera ciugĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia arĩmi hamwe na endia a ndawa icio kũmenya nĩ irĩkũ hĩtũkie nĩ thirikari kũhũthĩka. Minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe nĩwe waheanire mwerekero wa kũhotomio kwa ndawa icio na iria nyingĩ ciumaga mabũrũri-inĩ ma rũraya. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya ũrĩmi rungu rwa minista Mutahi Kagwe nĩ ĩthingatĩtwo gũcabithia marĩtwa ma ndawa iria thirikari ĩrĩga gwĩkĩra mũkana kwendio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũgwati wacio harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, mahiũ oro hamwe na mĩmera. Kĩari Gacanja kuma gĩkundi gĩa Kenya Organic Agriculture and Roots Food na Harris Karanja wa gĩkundi gĩa gũthomithia arĩmi matũra-inĩ maguta ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia arĩmi na endia gwĩthema ndawa icio. Ũndũ mũnene nĩ atĩ surveillance na kũgeria kũrora kana ndawa iria cigirĩtio cirĩ thoko-inĩ. Ta rĩu last year Pest Control Produce Board nĩ yanĩrĩire active ingredients 8 iria ciarĩ ci withdraw by 31st December 2024. No wathiĩ matuka-inĩ nĩ ũrakora ndawa icio bado nĩ cirendio thoko-inĩ, na arĩmi nĩ maracigũra, ona arĩmi matiũĩ, ana agrovet amwe matiũĩ kana nĩ cia withdrawirwo. Koguo no tũrie thirikari mĩkakati ya kũ-ensure kwĩna surveillance, na atĩ ona decision ya mĩkwo nĩ marahota kũbuatĩrĩra ndawa icio iria ciagĩrĩire gũtũmĩrwo itironekana matuka-inĩ, na arĩmi matirahota gũcikinyĩra. Madhara ikiingia yaweza kuingia kwa maji, mchanga na kwa mimea ile tuko nayo. Hiyo ni kumaanisha kuwa ikiingia hapo, kila mmea tukipanda itachukua hiyo madhara. Maugĩte wendia wa ndawa cina ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene bũrũri-inĩ, makĩnyita mbaru ikinya rĩa thirikari rĩtana rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ Ann Maina kuma gĩkundi kĩa ũrĩmi wa kĩmerera kĩa Bibo. Lakini tunauliza kwamba this 50 product ni gani, kwa sababu si tulipofanya petition yetu ya 2018 tulikuwa na 8 ingredients, products were over 300. Kwa hivyo kila mtu amekuwa akiuliza hizi products ni gani, zinatumika hapa, zimebaniwa kwa sababu ya shida kadhaa, zingine zinaleta ugonjwa wa saratani, zinaua our pollinators, bees, wanyama wa majini, zinaleta shida za uzazi. Kwa hivyo tumeuliza ya kwamba serikali inafaa ikuje mbele ituambie ni products gani, ili tuweze kuendelea kufanya kazi yetu ya uhamishaji, ili tuwezeshe Wakenya kujua. Na rĩu tũgagĩkenerera atĩ thirikari nĩ ĩroya makinya kweheria na gwetha alternatives. Nĩ macokete makoria arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia ũrĩmi itarathũkia mĩmera kana ũgima wa mwĩrĩ wa andũ kana mahiũ. Tusonge ama tu transition kutoka kilimo ambacho kinatumia madawa mengi na kilimo ambacho kinapunguza dependence. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ituhũndũke Kĩrĩnyaga kũrĩa speaker wa mbunge ya kaunti ĩyo Mũteti Mũrĩmi nĩacakaĩte ũrĩa arutwo marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga basarĩ kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka magavana na wabici ya mũthũrimu wa bajeti. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Ndia oigĩte gũtirĩ watho ũhotometie magavana kũheana basarĩ wodi-inĩ cia kaunti ciao. Orĩtie mũthũrimu wa bajeti Margaret Nyakang'o gũthengia marũa marĩa andĩkĩire magavana ma kũhotomia ũheani wa basarĩ. Ndoke njurie county control of budget, gutiri watho thiini wa bururi wa Kenya, a national rule which is prohibiting the county government from issuing bursaries. So just a memo from the control of budget itiagire gutigithia county itige kuheana bursary, tondu tuonete impact ya bursary thiini wa guku matura-ini maitu. Umuthi ciana nyingi ciĩ muciĩ, ciana kuma kuria murinduko, tondu mwana uria turahe bursary ni wa Kenya, angiheo ni MCA, aheo ni governor, aheo ni MP, aheo nginya ni senator, na aheo nginya ni women rep, kana aheo nginya ni president, ni muciari wa Kenya turateithia. Inooro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa atumia makĩria ma 3,000 nĩ magunĩkĩte na matangi marĩa maraheanwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Laikipia, na nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũhũmũra atumia mĩnyamaro ya gũkua maĩ na mĩgongo hamwe na ndigiri. Na gavana Joshua Irũngũ wa Kahora oigĩte atanyĩte kũhe atumia 50,000 matangi mbere ya mwaka wa 2027. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti ĩno ya Laikipia nĩ ĩmwe ya iria igũmagĩrwo mũno nĩ ũnyihu wa maĩ, na matangi maya marongoreirio kwaũra atumia mĩtũngi mĩgongo na kũhũmũra bunda iria itũraga ikuaga maĩ. Makĩaria itũra-inĩ rĩa Gathĩngĩ, atumia gũkũ maugĩte rĩrĩ nĩ itacũkĩ inene harĩ kũhũrana na thĩna wa wagi wa maĩ, kũrĩa manathiĩ thabarĩ ndaya kũmagĩra na matiganaga. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ tũrathiaga tũgeterera ciaga riũa, tũgeterera nginya rĩrĩa riũa rĩrĩũka nĩguo tuone maĩ. Ona nĩ tũgwetha tũmaratathi twĩkĩre tĩri, tũhande spinach na ithũkũma nĩguo tũhote gũitagĩrĩria tũmaĩ tũu twa itangi. Matũrehera kwanja ihinda rĩrĩa rĩega, mahinda maya kũraura, tũrekĩrĩte ngata tondũ nĩ tũramenyete gavana witũ nĩ egũtũrehera itangi. Rĩu kumania na ũmũthĩ nĩ tũgũtega maĩ na nĩ tũgũteithĩka nĩ makũnyua, kũhe mahiũ maitũ, na ningĩ nĩ tũrĩkoragwo na kitchen garden. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ndigiri kĩa Brook kĩrĩa kĩrutĩte matangi maya Karũmba Kĩnyua augĩte ndigiri nĩ inogaga mũno igĩtaha maĩ, na nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ kĩnyitanĩire na thirikari kũheana matangi. Tunashikilia maneno ya tank kwa sababu tunataka wananchi wa huku wasaidike Na tunataka sana pia punda asichoshwe akienda kuchota maji kwa mto ama mbali. Pia tunataka amani na economic development ikue, maana wakati watu wako na maji wanatumia watu hawapotezi muda mrefu wakienda kuchota maji. Gavana Joshua Irungu nĩakũngũĩire makinya marĩa we na thirikari yake matacũkĩtie kũheana matangi, akiuga kĩroto gĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ atumia 50,000 nĩmegwatĩra matangi. Na kwa hivyo kwangu ni furaha kubwa sana wakati tunaona ya kwamba akina mama wanapata maji ya matangi ya maji, kwa sababu kupitia huu mradi akina mama wataokoa ule muda wanapelekaga watoto wao kwa sababu ya magonjwa ile inatokana na mambo ya maji, kwa sababu watakuwa wameharvest maji safi. Tena ile wakati akina mama wanaenda kuchota maji, saa ingine wanaenda kushindana na wanyama wa pwani wa msitu, wengine wanaenda kushindana na dofu, wengine na puda na nini, nani atachota maji kwanza. Na sasa wakati huu tumepunguza hiyo yote, itakuwa tutapunguza kwa sababu sasa akina mama watakuwa wanachota maji kutoka kwa nyumba zao. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte matũmũrũ kũmamũkĩrwo na ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gĩa na mĩaraho mĩega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ mũndũ wonaga ahanire gĩthĩi kĩongo tondũ mũnũko naguo nĩ ũkĩmũgũmĩire, na itũmi nĩ nyingĩ cia kũgĩa mũnũko. No nĩ atĩrĩrĩ, indo cia kũrigitana nĩguo irĩ nyingĩ rĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo juice ya ndimũ ona nginyanagia shampoos iria irĩ kuo rĩ, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũreka njuĩrĩ ĩtuĩkange hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na mũnũko. Mĩtumberie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwathani arogocwo. Kwerwo atĩa? Wambĩrĩirie kiumia gĩaku atĩa? Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Maũndũ-inĩ marĩ mothe tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya kangĩ tũgomane Haha na nĩ tondũ Ngai eha, tondũ kĩo kiuga arĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani, Ngai akoragwo hau. Rĩu arĩ na ariũ a Ithe witũ, Ngai akĩrĩ haha kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria, tũkorwo tũgĩtana na igũrũ, tũkorwo tũgĩthaitha Ngai, tũkorwo tũkĩhoya Ngai, tũkorwo tũkĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, ona tũkorwo tũkĩhoka Mwathani mũno makĩria, ona tũgĩkindĩra itugĩ cia wĩtĩkio, tũgĩtĩkia Ngai wega mũno makĩria na agĩtũririkane. Ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nja ya bũrũri, wĩ silent listener, Ngai witũ arokũririkana na arogwĩka maũndũ mega na akũrũmbũiye. Na ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra, na tũgũgĩtwarana wega, tũgĩkĩranaga hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na mũtũrĩre nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ, nĩ tondũ he mũndũ ũmwe, na mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩrutĩra mũno, nĩ akoretwo agĩteithia andũ, agateithagia andũ a itũra rĩao na akamekagĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio, andũ acio itũra makona mũndũ ũyũ ena maũndũ maingĩ mũno manene na mahinya mũno, na ageciria ũrĩa ona mũndũ ũyũ mageciragia ũrĩa mũndũ ũyũ onagĩkorwo hihi nĩ aumĩte nja wa bũrũri. No ũndũ wa kwĩgania nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ ameraga, niĩ ndirĩ ndoima nja wa bũrũri ona rĩmwe. Ĩ akamera ona aca, na agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre nginya mũthenya ũmwe akĩgĩa na invitation ya gũthiĩ bũrũri wa kũraya, na athiĩ gwĩka interview visa rita rĩa mbere akiumwo, akĩigua ngoro yake ĩnyĩnamu mũno, akĩona ta Ngai amũtiganĩirie, akĩona ta Ngai amũregete, akĩona nginya kaĩ Ngai ataramenya na atarona wĩra ũrĩa ararutĩra andũ wa kũmateithia. No nake Ngai nĩ acokire akĩmũkĩra, tondũ aikarangĩte nĩ acokire agĩtwo interview ĩngĩ, netwo agĩkorwo akĩhĩtũka interview yake, na ũmũthĩ ũyũ athiaga mabũrũri ma mũrĩmo, tarĩ o haha tu hakuhĩ arathiĩ, akĩririkanwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ hakĩrĩ mũnabii ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na mũnabii ũyũ wĩtagwo Isaia arĩ ũmwe wa anabii arĩa anene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Nĩ karĩkana Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate marĩ kũrĩa Babylon na makorwo nĩ hinya nao na magakinya mũico, no mũnabii Isaia akĩarĩria andũ kũgerera ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Ngai akĩaria kwĩ mũnabii kũgerera mũnabii Isaia na akĩmwĩra atĩ nĩ ekũmekĩra ũndũ mwerũ, ona nĩ egũthondeka njĩra ona kũrĩ ũritũ ũguo na marĩ ũkombo-inĩ. Na Ngai akĩhingia ũndũ ũcio, nĩ tondũ Aisiraeli nĩ macokire makĩrekererio macoke bũrũri wao ona kũrĩa kwao Jerusalem, makiuma kũrĩa manyitĩtwo mĩgwate. Ndoka gũkwĩra atĩ gũtimakanagia nũ ũrĩaga thĩna, ona mekaga mawega nĩ marĩaga thĩna. Andũ nĩ mageragĩra ruo, nĩ monaga ruo, ona andũ a Ngai nĩ mathĩnĩkaga, ona andũ a Ngai rĩngĩ nĩ hoyaga ũkona ihoya rĩtirĩ kũndũ rĩrathiĩ, ona rĩngĩ na rĩngĩ ũgekora rĩngĩ nĩ kĩũndũ wekire, rĩngĩ Ngai nĩ enda gũkũririkania ũndũ, ona kana rĩngĩ na rĩngĩ ũgakora nĩ magerio magũtwarĩre ihoya rĩaku wa gũcokio. Na nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, rĩrĩa kwaritũha nĩ gĩtwaragĩria na njĩra nene mũno makĩria, nĩ tondũ gĩtũririkanagia gũcũthĩrĩria Mwathani ona gwĩ kũritũ. Tacũthĩrĩria Mwathani, wĩ ũragerera ũritũ, we wĩna ciũria nyingĩ cia maũndũ, ĩcũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, ĩrĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna, ĩ nĩ atoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Cũthĩrĩria Mwathani, nĩ gũkũhotithia, nĩ gũkwagĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Maũndũ nĩ mekwagĩra wega, mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra wega, mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere wega, maũndũ maitũ nĩ megũkinyana. Ona wona kũritũhire no kahinda kanini, na nĩ wega ũmenye mũtũrĩre ti mũhũthũ ũguo ũreciria, nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, no nĩ kũrĩ Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa 19, nĩ kũrĩ Ngai ũrakwarĩria na akanjarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, na agatwĩra ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na ũgũkunũka oro rĩu, githĩ mũtirĩ kĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo atĩ nĩ ngatema njĩra werũ-inĩ, na kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩ ikanjĩkĩrĩra, nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ nĩ ngatũma kũgĩe maĩ, ona ndũme kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, o andũ arĩa akwa thure. Ngai nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ ekaga, nĩ tondũ nĩ okaga, nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndakũhoera ũndũ ũcio waku ũkwamĩte, ũndũ ũcio waku ũkũritũhĩire, ũndũ ũcio waku ũkũinamĩtie ngoro, ũndũ ũcio waku kana nĩ mũrimũ, kũgĩe na njĩra na ũhone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ God will make a way. Ĩno nĩ kĩkuu kaba Ngai nĩ egũthondeka njĩra, nĩ watuire njĩra. Ũyũ nĩ Tony Cruz. Karibu tukirikiria Mirika Mora, Eunice Wanjiru, James Mbugua, Josephine Kahora, Savashinume, Rachel Jenga, Risi Muthoni na Sam Kush, Nancy Munge. Tũtiũĩ ũrĩa twĩhĩtũka igerio rĩrĩ, no kwĩnyitĩrĩra wĩtĩkio ũĩ wega, tondũ gũtirĩ ũndũ wa gũkũmakia. We wĩna mũbango na nĩ ũratũrora, na rĩrĩa kwahana ta tũngĩhotwo, ũguoko gatũhumbĩra na ithagu rĩaku, na mabataro maitũ we ũkahingia, nĩwe ũtũtongoragia, na rĩu tũĩ atĩ nĩwa tuire njĩra ĩrĩa. Rĩrĩa twakinyĩte mũico na tũkĩona atĩ nĩ twathira, watuire njĩra, na nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ watuire njĩra. Rĩu twĩ haha kũrora thutha kuona kũrĩa ithuĩ tumĩte, na ma nĩ ũndũ waku ti marĩa twĩkĩte, kwagĩrĩra wendo na tha wonanĩtie, no tugi waku warĩ na hinya wa gũtuoya, na nĩ watuire njĩra ĩrĩa. Rĩrĩa twakinyĩte mũico na tũkĩona atĩ nĩ twathira, watuire njĩra, na nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ watuire njĩra. Ũthekagĩrĩma ũgatũma thingo igwe kwa hinya waku, wĩkaga ciama gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, na nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ watuire njĩra. Thekagĩrĩma ũgatũma thingo igwe kwa hinya waku, wĩkaga ciama gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, na nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ watuire njĩra. Ũgatũma thingo igwe kwa hinya waku, wĩkaga ciama gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, na nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ watuire, na nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ watuire njĩra. You made a way when our backs were against the wall and it looked as if it was over. You made our way, and we're standing here. Oh yes, you made a way, nĩ watuire njĩra, rwĩmbo rwega mũno. Ona nginya John Ngumi akiuga ũguo, ona Roger Wanyama, ona Nancy Nyambura ati blessed and favored, ona Joan Shikegwa, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere, ona hena nyũmba ya Hana Wanjirũ wa Kĩbunja, nĩ maraheana ndũmĩrĩri cia macaga kũrĩ nyũmba ya mũtigairĩ Moses Ndirango Gacerũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa maitũ wao Jane Gathoni Ndirango wa itũra rĩa Gĩathai-inĩ Gĩthũngũri Kiambu, akiuga pole sana akina Bernard Waithuki, akina Peter Boy na family ĩyo yothe, magakiuga maitũ Jane Gathoni Ndirango arohurũka ũhoro. Maitũ ũyũ Jane Gathoni Ndirango nĩ tatawe wa Bernard Waithũkĩ na arĩa angĩ. Mĩrĩka Mwaũra, thengio mũno. Regina wa mũgũnda, nĩ ndakuona ũkiuga nĩ watuire njĩra, nĩ mana ti itherũ mwathani nĩ atuaga njĩra. Ona Josephine Kahora nĩ ndamuona, thengio mũno. Nao nĩ matigĩtwo kana famĩlĩ ya Elias Maina wa kũrĩa Como Gĩkurwe nĩ matigĩtwo nĩ kazini yao Hana wa Mbũi Maina, anti cousins ciao ciothe. Ngai amahe hinya na makamũthika rũciũ. Pole sana. Edward Mũte wa kũrĩa Gĩtithia Gacari, nĩ ndakuona. Ĩni ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani kũrĩ umithio, na Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra. Warĩa mũkũrinũ, nĩ ndakuona na wanjĩra ngeithie Rĩcho Njenga wanyu. Ĩ nĩma nĩ njũĩ nĩ ageithĩka mũno makĩria. Tũgĩtwarana wega, tũkĩhoka mwathani, tũgĩtĩkia mwathani arĩ thaa 8 atigia 28, ona tũkĩrekereria mwathani ũyũ ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũyũ ũrũmbũyagia andũ ake, ũyũ ũkagĩra andũ ake, ũyũ noheaga andũ ake kĩrĩa marabatara. O kĩrĩa magagawe akamahe, inyuĩ tuĩkai a Jesu tene. Ngai nĩ aheanaga na agatũtuga. Ta imagine hĩndĩ nginya mbura ningĩ kũragĩte tũkarigwo gũgũthiĩ atĩa, no rĩu rora mĩgũnda, rora mbura, nĩ tondũ Ngai nĩ aheanaga. Ũkaigua gĩcigo gĩkĩ okorwo nĩ makondobia makaingĩha mũno makĩria, na hĩndĩ gwĩkĩmera maembe na maũndũ marĩa mangĩ Ngai atwĩkagĩra, nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake na ndanyihanyihagĩrwo. We ndahana mũndũ atĩ ũrĩa we ũthiaga ũkaruta mbembe ikũmbĩ, woka itha wahagĩra watwara igathĩo, rĩu icio nĩ ciehera, ũhoro wacio warĩa nĩ ũguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai we ndanyihagĩrwo na nĩ aheanaga na agatuga andũ ake na njĩra ya magegania mũno mũno makĩria. Na nĩ ũkũririkana ũhoro wandĩkĩtwo wa magegania mũno makĩria wa mũndũ gwĩtwo Elija, na nĩ ũkũririkana Elija ũyũ mũtishibi, ũhoro wake wa magegania mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki, na nĩ atĩ Aisiraeli hĩndĩ ĩyo nĩ mambĩtie kũhoya mĩhianano. Nĩ ũkũririkana ũhoro wa Jezebeli, na Elija akĩhoya akiuga gũkũ gũtirĩ hĩndĩ gũkoira, nĩ gũkũgĩa na ng'aragu, na ng'aragu ĩno ĩkĩingĩha mũno makĩria, na akiuga mĩaka 3 na nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ũngĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki mũrango wa 17 nĩ ũkora nginya ũhoro warĩ wa kũgegania mũno mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli ng'aragu nĩ nene, andũ magĩthiĩ na mbere na kwaga irio, no Ngai agĩũkĩra Elija na kũhũthĩra mahuru, na nĩ waiguaga nginya tene andũ makĩrwo, we ũkorokete ta ihuru, ihuru rĩtingĩkinyia nyama. No ũhoro-inĩ wa Elija, ta imagine, maandĩko moigĩte Elija arĩ harĩa karũĩ-inĩ ga Keruthu, Kerith Brook, karĩa karĩ mbere ya Jorodani, mweri 3 kũigana namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, na to rũcinĩ, ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Ta imagine, ta imagine, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ndarĩ njĩra atangĩhũthĩra ũkinyĩria kĩrĩa ũbataire, gũkũhe kĩrĩa ũbataire. Rĩngĩ nĩ waigua ũtingĩarĩirwo nĩ mũtũrĩre na maũndũ, ĩra Ngai eyonanie, ĩra Ngai akũririkane, ĩra Ngai akũrũmbũiye. Wĩhoke Ngai ũyũ, gũtiramakania njĩra ĩrĩa ĩgũkĩra. No korwo nĩ mbia kĩmanjiko ũrabatara, no warigwo nĩ atĩa, ndũrĩ wĩra ona ũreyona weĩtaga mũcemanio, ũrona maũndũ maku makwamĩte na marũgamĩte. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ndoka gũkũririkania Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Elija nowe Ngai ũyũ wĩkuo, ndacenjagia, ndagarũrũkaga, nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha nyingĩ mũno makĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai gũtimakanagia kana nĩ mahinda kana nĩ kũrĩa arĩ, nĩ tondũ akoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Na toguo tamaka Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Akorinũ othe awarea, Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe, mũrĩ njetha na mũtinyone. Haleluya. Ũkũgĩa ng'aragu na gwa ndacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩohithia mũhianano nĩ Jezebeli. Elija naguo akĩoha Ngai mũno, akĩrũgamia mbura mĩaka 3 na nuthu. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe, mũrĩ njetha na Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na ndungata ya Ngai mũturi wa mũrũ. Elija akiuma muciĩ mwathani arokũririkana na arogũtũmanĩra ũteithio ũrogũkinyĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngeithĩrio Charles Njoki na kanjĩra ngeithie Mama Sami arĩ kũrĩa Nyĩrĩ Mathakwa-inĩ Kĩambogo Village. Charles Njoki akoragwo kũrĩa gwa KDF National Defence College Karen, ona sister yake arĩ kũrĩa mwena wa Kilifi. Ĩni Charles Gethi Njoki wa KDF National Defence College kũrĩa Karen. God bless you na gwike maundu mega tugithi na mbere na kurikiria tugithi na mbere na kwihoka mwathani tugithi na mbere na kwirekereria Ngai uria urwagirira andu ake na akamahotanira na akamarũmbũiya maundu-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona nĩ ndona waria mũkũrino kĩnjĩra twĩna mathiko rũciũ ma mũtumia wa mũtigairĩ GS wa JPC Bahati mwena wa Thika Magogoni. Poreni poreni tena sana, tũgĩtwarana wega. Ona ndona nderwo he mũndũ ũranjĩra etagwo Mwangi wa Mwasi Shop kũrĩa Limuru kĩnjĩra Fred akĩgũtwo ihenya njenga pore nĩ gũtigwo nĩ mamu wao na makamũthika rũciũ thutha wa Kĩnyogori High School. Na pore kũrĩ famĩlĩ icio ciothe, nĩ tondũ Ngai no ekũmũkĩra na amũrũmbũiye na amũhotanĩre na mũnyamarwe. Na rĩrĩa kwaritũha na rĩrĩa kweha nĩ ngwĩraga kaingĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha wa kũrikĩrio na wakĩmũrĩ kĩanarĩrĩria andũ aingĩ, kĩanahutia andũ aingĩ, kĩanagarũrĩra andũ aingĩ mũtũrĩre, kĩanacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, kĩanoka na gĩkamacenjeria mĩtũrĩre yao. Na nĩ wega gwĩtigĩra na kwĩhoka mwathani na kwĩrekereria kwĩ mwathani na kwĩra mwathani arũmbũiye andũ ake. Ona Ruthu wa Mamu nĩ arainire arauga ũhoro wa hĩa cia kĩgongona. Gũkũ nĩ kwa Inooro kanitha nĩ wa kũrikĩria ngetwo bwana wa Inooro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ona no mũkũrinũ ana wainĩte they cried, they cried, they crowed. Nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kĩirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai. Mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ n'ũmwe ũmarũmbũirie. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa na gũtũra guo ndona nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Ceceni hamwe nawe. Nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩũrona atĩ nyuma gũkũ na ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngahingia no ngacoka menye. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Thĩna ũthiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra kĩgongona-inĩ wega wonekaga kĩgongona-inĩ. Ĩĩ na nĩ mana ti itherũ Ruthu wa Mamu rwĩmbo rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona nĩ brand new na kĩgongona-inĩ maũndũ mega nĩ mekĩkaga ona tene twĩna kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ makaĩra Ngai wao mamũng'etheire na ĩrĩa mamũkaĩra mamũng'etheire na mamwĩhokete na mamwĩtĩkĩtie tamaka rĩu matigagĩrwo wĩra wa gũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩokaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra na nĩkĩo tũkaga o hĩndĩ tũkĩrikĩria na mana ti itherũ tũkera mwathani tũngĩririkana kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũtwarĩte no ta ũrĩa Samueli akinyire gatagatĩ ka Mishipa na Zeni thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere ya Samueli 7 12 13 gũthiĩ ũguo akĩhanda ihiga akĩrĩtua ihiga rĩa ũteithio akĩrĩta Ebenezer akiuga gwata ũmũthĩ ũyũ rĩ Jehova rĩ no atũteithĩtie kana tiguo Sami K? Natũire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndionatuĩka kĩriga. harĩ ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩkwa na baba na gĩtũire rĩtwa kĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shilo gũkora nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnya warĩa ũku mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ĩĩ nĩ ma ndingĩriganĩrwo gũcoka watũririkanĩire mwathani nĩkĩo tuoka kuga nĩ wega na nyambe ngũtũme kũrĩa gwa Citizen Duka, the home of discounts nĩ star 487 star 5 hash. Rĩu ũgathura kĩrĩa ũkwenda, indo cia thoko, thũkũma nĩ ciringi 29, watermelon nĩ ciringi 75 o kiro, marigũ marĩa maraihu nĩ ciringi 75 79 o kiro. Hatirĩ kwĩgwatia rĩu ĩĩ kana uge atĩ nĩ ũrarĩa ũru, hapana. Nduka-inĩ yaku ĩgumatio ũkuhĩrĩirie na ũririkanage Citizen Duka, your home of discounts. Tiri ũndũ ũngĩ thaa 8 yatigia ndagĩka 8, reke ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũkũgatha mũno, nĩ tũgũgũtĩa, nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ ũtwenda, nĩ ũtũrũmbũĩtie, nĩ ũtũmenyereire ona ningĩ tũgũcokerie ngatho. Thengio tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, tũkwenda gũkũhoya tu mwathani ũtũrekere na wĩtĩkĩre gũtwana na ithuĩ. Thakame yaku ĩgĩe igũrũ ritũ, ũtũmenyerere, ũtuĩke riumagario na ihũndũkĩro kimĩki, ũtũgitĩre, ũtuonekanĩre. Arĩa arwaru mwathani ũmahonie, arĩa mena kĩana na maithori ũmomĩrĩrie. Mwathani ũrothondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, na mĩciĩ yothe ũmĩririkane na ihiko, na arĩa singles na marete kwambĩrĩria mĩciĩ na matarĩ ciana ũmatuge nacio, na arĩa aritũ mohoke wega mwathani Ngai, na arĩa mararĩra mwathani Ngai ciana icio ithiĩ na mbere na gũkũra wega, arutwo me mathukuru na arĩa maracoka mathukuru mwathani ũmamenyerere na ũheane kĩrĩa gĩothe megũbatara. Mwathani thengio nĩ mbura, nĩ tũĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũturĩria tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko. Ririkana mawĩra maitũ, biacara cia andũ aku mwathani, na matarĩ mwathani ũmonekanĩre. Ririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo na maũndũ mawĩgiĩ, honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Mwathani ririkana na kanitha waku na ndungata ciaku, ririkana na amenja wa bũrũri mwathani ũromonekanĩra, tuonekanĩra na ame macira na rũmande ũmaririkane, na ame njera na rũmande ona ame na macira ũmarũmbũiye na wonekane na kĩhoto na ũmacionekane. Nĩ tũgweteire, nĩ tũgũkwĩhoka mũno, nĩ tũgũgwĩtĩkia mũno Ngai. Aya othe o mũndũ harĩa hothe arĩ, kuma arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana ciake angĩ ũromaririkana mwathani, ona ũririkane ino na arĩa othe makuruhaine narĩo, na ũgĩka ũguo na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire. Rĩu tũkwĩrekereria moko-inĩ maku mwathani Ngai, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrũmbũiya, nĩ ũgũtũmenyerera, nĩ ũgũtũgitĩra, nĩ ũgũtũrangĩra, nĩ ũgũtuonekanĩra na nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũkũigua mahoya maitũ. Twagũthaitha mwathani, tũkĩhoya na macio na mangĩ maingĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua, nĩ ũgũtũhingĩria wenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo ũcio Jesu Kristo mwathani witũ, nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ona no mwakara haha korwo kũrĩa nĩ Seattle ĩhĩ na cũcũ arũhire Boston ũkĩgeithĩke na Joseph Ndegwa wĩ Seattle na Nkomuoria Francis Gige Kenani wĩ kũrĩa California ona mina wa kĩbunjia California. Ĩĩ na Ngai ũcio wohanaga mũhotoro wa ũhoti arokuoha, arokũhotithia, arokuonekanĩra, arokũrũmbũiya, aroikara nawe, arothiĩ nawe, na arotwarana nawe, na arorũmbũiya maũndũ maku mothe, na agomane na mabataro maku. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani o nake Mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe na gĩtwane nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ. Ngũgĩa na kiumia gĩa kĩrathimo. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũka na nĩgetha athome mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na Happiness Ruka gũkũ. Happiness Ruka will be here for kũihũria. Happiness? Ruka. Joy Macharia. How are you? Ndaigua, Macharia nĩ rĩrĩ. Eh, much earlier. Eh, Sacha. Eh, Sacha, Joy Sacha. Kari, welcome Joy Sacha. Thank you. How are you, Muturi? I'm fine and good. How was your Sunday in Karen? My Sunday was fine, was awesome. Yeah. And we were good. Okay. Yes. Okay. Yes. I'm also fine. Yes. I'm here to work. You are here to work, but you look somehow tired. Don't worry. Hey, I don't worry. Don't worry. Yes, you will I beat will you, you, deliver. you will beat something. Ati As niko long ura as- kindu atakona. As long as I will, ndĩronire ga challenge kau ga kĩrĩa ka mathaa harĩa ũrĩ. Eh. Ndĩronire ga challenge kau. Eh. Atĩ thaa 9 ndĩ hana Ndakenda eh. na thaa 8 ndĩ haha. Ndehana eh. And you look good. Na mimi mkaa fiti sana. Eh, reke ngwĩre. Kama ni wewe pastor, unaona mimi nakaa fiti. Eh, imagine yacirika. Yacirika. Eh, imagine. Eh, ndigũkĩ- Tondũ niĩ ndĩrakuona wĩ fiti mũno. Ndigũkĩgũria chairman. Tondũ nĩwe tondũ nĩwe ũgĩbatiĩ gũkĩruta wĩra thaa ici. Ai, awe nawe rĩ. Gũteithĩtie ũguo mũturi. I mean bao. Thank you, karibu. Asante Joy. Thank you. Maku matoma.